automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism, o hamwe na certified nursing assistant. Netwethagira arutwo attachment na twina hostel. Intake ya March no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Maodo thiko ici ne digital. Mukenya utare no menyo wa kuhuthira computer ni ekuhetũkwo nĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona kana thĩ cia nanja. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na Petans Driving School and Computer College ũbundithio ũtereva na kothi ta Basic Computer Certificate, ICT Short Course, Web Design, Graphic Design, Programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Gĩthũngũri, Rwaka, Banana, Wangige, Kikuyu, Kawangware, Dagoretti, Kangemi na Koge Koigi. Thimune 0721 328383 na Facebook ne Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya. Na website ne www.petansdrivingschool.co.ke. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa, na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku. Niguo gwikira mwathani wakwa atarugambirwo thimu yaku hihinya *860*377#. Inyo menyete atereu Airtel marathaitira ciringi yaku ukahuthira o mbeca nini ukaheo mikahuro mingi. Mena smart bundle ĩrĩa ũrahũthĩra o ngiri ĩmwe tu harĩ mweri ukaheo 30 GB ndagĩka nyingĩ mũno cia kwaria na SMS ũtangĩnina. Kumenya maingĩ megiĩ smart bundle nĩ rũciinĩ tũkĩarahoka mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Gatonye ugekeke nĩ acio mwenao uyetagwo Masi, uyetagwo Penina, uyetagwo Cindy. Gatonye kota igua ũhoro wa airĩtu arũirũ. Airĩtu arũirũ ngwĩre ti kinogo marĩire wagĩtheca kĩharagana. Nĩ akĩrĩ o manjĩta nĩ tũthiĩ ũndũ ũrĩa tũrehire gũkũ. Uwezo Land Limited mena project ijeru mwena wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na nombali na migauda kore mwena wa Malindi. Nitushimanie muthenya wa gatano tukimemerekia emwe kwemu kuma Ruiru Town Gakedo House kungethera thiteji wa bari tukunegereria maigi megi Uwezo Land Limited. Atonye ukare ugoni haria wagithesha haraganire. Kameme kayuka mwini kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri. Ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Good morning, Detagwa Baby T. Yes, nani geto chef Gademba the tea master. Wa maitha wa Quickmart supermarket ni arakugeithia. Ndageithika muno wa maitha. Eneo Friday ya next week gai atukinyanirie twa ukorone tugathi kuhingura branch jeria Quickmart. Wow, tunamehingura muno uriku. Joska. Wow, Joska, we are coming. Joska. Quickmart is coming. Na Ikuru dio kana ne maramaya ne tuguthi kwao. Ne twathiwe kata na Ikuru. Ne tuguthi kuhingura Dama Spares, Dama Mobile Spares. Yes, Naikuru. Kanu House. Ni Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue, yes. Na tushoke tuhigore Jamaa Supermarket. Jamaa Supermarket. Tunashukuru clients wetu wote. Huko Nakuru tu. Nakuru Town. Tuhigore kwa Dama.
anytime after next week twahingũra kũrĩa Quick Majoska moja kwa moja Nyaikuru. Yes. Tuhingũre Dama Mobile Spares kũrĩa Nakuru Kanu House Kenyatta Avenue. Na rĩu rĩ Nĩgũkĩrwo billboard na kũu kana ũreke jambe njĩkĩrango. Mũndũ wĩtwo Dama wa Mobile Spares, I love you like nonsense. I love you like nonsense, mama. I love you like nonsense, Dama. Please jekira billboard. Naikuru ni mosi at least ama mimakiuma thufukia. Makiuma wa nyororo. Andu ara marauma bahati, andu ara marathie siraini umenya egwitu. By the way, for your information. Haso so nitho tuhinguraga gate ya maguru ya kwambata siraini. Wow. Yes. Riu kenda kuga. Gukagwo kwa guka etagwo Victor Shege. Tutirathie thufukia. No horena. Andu ara marauma kiria bahati, andu Naikuru yothe, Asobea, andu othe makanyona tondu ndi wa muci itho ameme mona itho ameme muka associate na brand ya guthondeka spares na kwendia spares. Oguo Dama nejo we mitambo-ini ya kameme ka ukamuingi, please consider this. I love you like nonsense. Kwenda marega de Tony yangoronga Wekero billboard. Sorry yako. Guys wakine cianjirie guka tutirenda ku waste time na turi hau Tony Young mwenyewe ri na mundu gwitwo Ithaka wa Jane maratwika magakorwo Ashaki Grill and Barbecue. Ashaki Grill and Barbecue. Haha Maroroi. Ino ya Maroroi. Ndugu tutiganagira Kiambu Road ithu tugathi Kithogoro o magathi Maroroi. Ashaki Barbecue Thome. Yes, thank you very much. We'll be there. Kings of the Mountain. Kings of the Mountain on Saturday. Yes. Ni athamaki a mugithi wa Kirima. Mugithi extravaganza. Atigage koroko Saturday. This Saturday. Ai kuingira ni gikingi. VIP girigiri. All right. Ashaki Maroroi. Reka tuthie turihe ngiri tu support ya nake acio. Atakiri undu ungi. Marugame miturire-ini. Ota kurugama ni be unjithi. These are young guys. We have to pay. Okay, to support no Ithaka now. Ithaka na Tony Young. To ma support no inine. At least magone marayokeria. Ithaka did a new song the other day. He's doing very well. Who is the other guy? Let's go and support these young guys. Yes. And the sponsors he. Do they have sponsors? Kana no go to the manale here. I would like to support them. I have a dear Grena brand, Samira Mobiles 3. Agi ukama no kone gri. Ama agree siga nona. Very good. Wasoka wage idhiendelele. Wasete daga ideka muno. The Don Emeta Boyne. Na washoka wagithie ni Jomo Nyathira ekore guo Home of Grace and Generosity. Ni etagwo Home of Grace and Generosity. Nagithike muno. Urenda kuga even your favorite presenter listens to Shanjamoka. Ndio ito. Ito. Ndio tuhujagia ngari. Tofauti ni riri. Ndio tuhujagia Wanjiku, tuhujagia Ngai, twe kanitha mwe. Tofauti ni maritwa. Ana taru mundu ta Jomo ri tumitara gekora hu twamwitaga Shoto. No ngirora God musevite Shoto. Etaga Shoto. Niki? Niko kare twageka acting twamwitaga Shoto. Turana he TV etagwo riri GBS. Na Safari Park na hau thutha. Etagwo Shoto. By the way, ande musevite Shoto na niguo etagwo Shoto. Mekaga maimu. Riu twaheo ni mucaina wari hau wahingurite TV ĩyo ri. Makiheo kanya maina kadege maturana hau makiheo kanya ga guthie haria menda wika ta Mr Bean. Kimera giki gya kuhanda ririkana ati tupande by 1 acre farm mena mbegu cia gikiro kia iguru, fertilizer, ngombo cia guguteithĩrĩria, insurance ya gukugitira na seedlings cia miti. Kumenya maingĩ nĩ tukihumuka na Mansai Monakata ukugwa kameme kayo ka muingi. Ade magikande. Ewe mucaina ri nĩmũrĩra kana nĩ Japan. Eciririe nĩ macini ciake cia thuka itiraruta thauti. Nĩ matiraria nĩ kũmaimu. Ai butuo. Ono atainũkĩire tware group ĩmwe.
Mutorere. Ndorenda makuresha. Gũkũ yũmi ũguo ta wa kahĩĩ. Wagaithio mũno nĩ Meri wa Weru. Meri wa Weru nĩageririe kũrĩa kwa mbeca. Meri wa Weru hinya *770 hash. Na yenya. *770 hash. Na wĩra mũnene na Kibet. Mwĩkũ ubanga-inĩ nĩgetha mũkĩgĩe na tũindo. At least mũgĩngirigana rĩmwe rĩa 50. Yes, mũhote gũgĩka tũmaũndũ kũu ũguo banga-inĩ. Maũndũ magakorwo me very good. Agetia ngũkũ akĩona cia kũnjĩtĩria ngũkũ. Ĩni. Atĩ arahũra *770 hash. Kuonagia arataka ũgathiĩ ũgĩcoka na thutha-i. Ũrĩa nĩ sawa. Meri wa Weru nĩ sawa. Ũracia nĩ sawa. Meri wa Weru sawa. Nĩhoregeire. Njegeire hau. Jackie warĩire. Warĩire sawa. Nĩguarĩire nake. Na Jackie ndagũtuĩka AP. Nĩangĩ ũraihu ũcio arĩ rĩ. Ona mũkinyĩre wake nĩ wonaga nĩ rĩrĩ. He ũndũ atacokagia ta mũthigari. Nĩ mũtingĩthi nake mũkĩaragia story. Ona kĩrĩkĩo niĩ twaremanirwo hĩndĩ ĩyo tũrendaga kuoyana. Mũtangĩgĩthiĩ mũkĩrĩa Jackie akĩrĩ o kũu. Makoniza babe unaenda? Unaniacha nikijiongelesha. Aregirwo nĩ kĩrĩa kũgũrũ. Gwake nĩ furati. Mau matioyagwo. Mau acio mafeintaga parade-inĩ. Wendo huhagia. Wakorwo na uherio. Rona guko kwĩyoyaga wakinya thĩ hatuonaga space. Hau akĩrĩ mũndũ ahuhagĩria ta kĩrĩa ta thwariga. Thigari ndũngĩũywo na kũgũrũ kũrĩa kũrakaga thĩ ma. Ndũngĩũywo. Ona akĩrĩ mũthigari ũraintaviagwo handũ gũkũ social media. Araugaga atĩ arĩa mekũgũrũ kũmande. Wilson arauga Jackie has suffered in the hands of Gathemba. Arĩa makinya mũthigari ũrarĩ social media-inĩ. Ndangĩatuĩkire. Afu menye kũgũrũ kũu bado rĩ. Ndũngĩũka ũcemete. Nĩ kũgambaga. Nĩ gũkũ ũngĩ. Wakinya rĩera riumagĩra kũ haha ũũ. Wona? Rĩu gũtarĩ rĩ gwĩ furati cia. Ũkũnyitithia arĩa angĩ mwathi operation. Imagine mũthiĩte Somalia. Operation mwĩhithĩte handũ. Jackie akaumĩra. Jackie wacha kutembea. Jackie cool down. Pia gemetagwo Rose Wambui akoragwo thĩ ndigua. Arĩa othe maratũthikĩrĩria. Karizu wa Vista geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mark Hotel. Gidika voyo nyagi kũrĩa gwitũ Naikuru. Liz Moge arauga Jackie divorced this man. He has embarrassed you enough. Arĩ kwenda. Rautu kaipi Jackie witu. Tũngĩtũire na macira gũkũ. Ndĩmwĩraga ndiona thaingĩ akĩmũmenya tondũ ngĩigua andũ acio nao marĩ karia ya. They have a teacher, they have a hidden talent. Wakenya wanatamani mazungumzo yanayoangazia hali zinazowakumba hasa kutokana na matukio muhimu ya kisiasa ambayo yamezidisha migawanyiko na kuibua mijadala ya umma kuhusu utawala. Sasa ili kuwapa Wakenya fursa ya sauti yao kuweza kusikika, kituo cha Center for Multi-Party Democracy Kenya kimeandaa The People Dialogue Festival kuanzia Machi 5 hadi 8 pale Uhuru Park. Mada ya mwaka huu ikiwa ni Building a Collaborative Democracy for Kenya's Sustainable Future. Tamasha hilo pia litakuwa linakufikia moja kwa moja kupitia runinga zako za K24 TV na Kameme TV. Team Vasha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha for school fees, Ngata, Valentine's dinner na grand prize ya plot TV bingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the row. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya.
Right, Jorua itoge kinya nitwarekia kuriha biru no wega tukwire ati nituragwikirira cai waku every hour na ningi tugakorwo tugika kindu gigwitwo gugutuga na besha vari hora star 770 hash utwire we wona 50 wona 100 wona 100 ria 20 wona 1000 ya cai kana we wona besha cigana hora star 770 hash star 770 hash maranduko ni 5 ciringi 100 ngwete na thimo ngeingiraga thinie wa Jorua itu ya kothi ni wageithio ni another Nyandarua product which is Nyandarua na kwambia tuko wengi yes ushaini show mara mob kuna Bishop JJ yeah man tuko na DJ Fatso tuko na Samido Samido tumepata Samido yeah Sami Mapesa kuna Mary Wangeshi tuko na Jordan yeah tuko na kina Mary Milka Jambi yeah tuko na kina Baby T yeah tuko na kina Mombi wa Nyoike oh my tuko na Washira wa Karangadha oh asalimike sana Kamoko yeah yani ni san kama hebu unajua Washira wa Karangadha namnauo unamnao sasa huyo ngoja TBT ngoja kwetu tuko tuna mmoja nani dama Bashana kashrobi Nyandarua aya mogeni agioka kana urenda tobe tuhure mbeca tobe tuhure thimu imwe aya baba itu Washira wa Karangatha nyitirira hau otwira thogora uyu wa maitho na gutotia umite mwena uriku tobe tuhure thimu imwe ni undu wa we chap uigirite haria kana ukageria haria ha star maya ni mathaa ma Jorua ya kothi 0 hash mudo igate wa maguta ona purete ndute ne wa gwito akbishop wa ng'ombe ne wa gwito manzetu hello good morning yeah. How are you sir good nejeta wa chef gathemba kuma wa kamemeka ukamuingi nikiakia mungathia yes ni ugeretie kindu guko gwitu nikiangathia itomeri maita meri na niki urakiario ngathitie ai murakaru acha we mwana uriku Nyeri ha nikikia burakaria nikigia kurakaria kwa deri tu agacagua taria na bebe no ari yo to ndaigua ni ngathitie muno nikigia kurakaria muthuri acha ndire murakaru ni hari turaigua wega oh sorry arafu thimo hii yoka i private nikaigua wega mune kukuguru de nyumba kai uraini kawe muri ukana acha ndari kama katika ijohi hai koja no ha turari hau waringirwo ri niki guku volume ateke November mweri 21 tondu rutaga wira ha au university ya Rubongo urutaga wira uriku dadi kwendia matunda oh pole ugukiunika gikoma Kenyatta mweri na keto kai ara mwe kana kuda akinuka gicagi ai muracoka riu nako na nginya mutumia kana mutumia ni athiete ndo ahitaniti we nawe nduri na kismati gai ate akiura tumia naoma riu ni hindi ugucua aya niki nake ekite tumia ngane marora thutha uyu fiui muno niki mwekanite no kuhetania ugo tatuire tondu ndeto icio ni twendaga cigakoma gwa kinyua wa iratu ndeto icio twendaga kinyua wa iratu akanyita ati niki muranitie no tumaulito hapa na pale agikunyita na muhiki ungi acha gwiciria ni uguo kugite mbere no tha ici riu ndikihothikia no oni uranyuaga wanyuka muhura acha autirari ukamuma nginya konjogo ninawerwo karema mababa riu ni tucoke turore naku ni arari na twana no urakigeragio no gikikundaga no thutha uyu riu ukaremererwo
Kaba mundu wa Ngai kwiaria riu ni urenda kuhonoka tukunyitithania na Wangũnjiri Ũngĩhoteka nĩguo wega makĩria. Tondu ni rona njohi ni rakostire gwaku. Njohi twendaga tugatwarira Evangelist Wangũnjiri nginya ni ari rihabu ungienda. Maundu maya mangi macio madira na kinywa wa iratu. Ukwenda ugatagate wacio. Kaba ũcio wa Wangũnjiri. Kaba Wangũnjiri riu we muthuri mugi riu we ni honete. Pore sana. Niwe na mbeca riu ni warora ma. Riu wi kwanyu mucii. Ndi mucii. Mutumia ni aroya thimu. Twagagio guo. Araiga atia? Menyerera tondu ena miaka igana ngutare. Kinyua. Tata diri. Oya karamu na karatathi. Enda akurekererio muno orire ri. Tamwaka mugima riu. Ukona atia? Ni ukumugira? Acha ndingĩhota. Kai, nona ta movie oni? Agithi nona ta movie oni? Acha Maria arutaga tikira kuga muno ndagakĩigue. Atondu arutaga uriku tutarakigweta mundu. Ningi we mundu rume mundu thiete ruyu uguo ti mundu wa gutica tico hau ati. Kirabu. Ni mwega we nawe. Kana ajiri kirabu uma gwaku? Wira ni wira kiri ithuĩ ndageria. Ungĩngora harĩa Saru video ngĩenderio nĩ ndegwa atĩ rĩu atĩ mũtumia wa ndegwa kana wa cira wa Saru video re ũcio ũtakĩrĩ ũndũ. Ona twathi harĩa bar next door kona twenderio hau anga nĩ ya Sophie. No wende mũndũ ta ũcio. Hatakĩrĩ na thĩna wĩra kĩrĩ wĩra. Bata ndareyũrũria. Wega niĩ ndingĩhota. Ate Ngai urenda ndagĩtarĩ? Acha. Mbere ĩyo ararutaga wĩra ũrĩkũ? Saluni. Citikorwo ititiganĩte atĩ ũguo. Okay. Mathi masaji he kanyamo kaumĩrire getagwo atia? Morning glory getagwo atia karĩa gakũrĩkia after party. Etagwo happy ending. Harĩ happy ending nĩ imwe. Tatiga wambe one kũgũrũ tiga ma-stress ndũkagĩa ulcers. Nĩ gũgĩbanga. Rora pia we tũrĩ tũreire gũkũ. Rora ũtwĩre kana nĩ ciakinya. Ndĩna kamuri ndingĩhota kuona. Ndũgĩkĩre speaker. Loud speaker orore message. Ucoke back we nawe wĩ mũndũ digital. Go back then put speaker. Eni uguo kagambe. Yale ngare Ndiye gitwira mutumia wira ni wira. Maundu maria mahaneka guku bururi nĩ tũboekete mũno. Ndio itwe ko ndi wa guthie. Tatwirake kiria wona we. Eno horo we. Ena stress. Athuri niwe matihanaga ndeto. Mundu arake. Enda wataro manyumba rĩu nĩona mũndũ. Nĩ wona? Ndathikwo akarenga. Nĩ wona? Ndona. Wena mbeca cigana baba? Tukuongerera kanyamũ kangĩ kanini nĩ ũndũ wa kũgũrũ? Hai mama ũngĩhota nĩguo hote gũcoka thibitarĩ tondũ ndĩraremirwo nĩ gũcoka. Wĩna sha, wĩna shu na she? No ndĩrutaga wĩra outpatient. Haya, tatũhe maheni. Nĩguo ngĩtũire kũu. Na nĩthiĩte okuo rĩngĩ na gũkarema. Kwega ti mutumia ore ti wira niguo cio ti nako tisha arume nĩ Ngai na riũa nĩ muhaniguo riu wi hau uhorereirio githikiririe kamene no ndugakinywe mbeca riu ta icio mama korwo nĩ ngũmenyaga atĩ wĩna gathĩna ga kũnyua tũtingĩamba gwĩkĩra kaba tũngĩakũigĩra aca kĩndũ kĩrĩa ngwĩka ona nĩ thibitarĩ rĩu kwamba gũthiĩ tondũ ndĩraremetwo nĩ gũcoka ndĩrabataire gũcoka ira ũcoke rĩu wĩigĩre rĩrĩ wĩigĩre cia kwanjia kaũndũ na no wambe wanjie na kũu Nyĩrĩ
na quick recovery ya thank you muno nyihia kamunyweco nyihia kamunyweco no anga gikinyete horo wa guthie kiria rehabilitation asha asha sawa na andu makinyaga uguo ndukauge hi onacio mathiaga uguo koguo rora horo cio wagibanga hiki ndugagitwita wa no kuri ona kiundu kwina undu mugeni uronia kwi laini ironia rokirete uguo gutironio na hanini matinge kwenda tari wi mucii ithuĩ turi andu ogi kawara gutire mundu urahura thimu nginya guka kuhura mibuto kuu asha ona hanini asha no gaikara uguo we ukona Ngai na maitho mark my words thank you bye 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 kare mugeni ucio maroro ni muhei Moini aoe Mogori agore ni ndikwenda ndingegora kindu itarona thogora ni maitho hamwe na kuutia ndikogora toti thogorana utakiumĩtie nyanda ndĩkĩone mbeca cia kwangũĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndikũgũra ĩtũtiĩ thogorana utakiumĩtie na nja ndĩkĩone mbeca cia kwangũĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndirakiona nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine reke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ cia Mori mwega watwĩkire ndehero goka ndĩrũgote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho mori mwega watwĩkire ndehero goka ndĩrũgote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia okera nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine ĩreke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ ciana ndiconaga ciara ũkĩũrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho ndiconaga ciara njũkĩrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia okay
nekege kyola gwa nyambe dutembe cha itakeine nekege kyola gwa nyambe dutembe cha itakeine ireke ngore motu echukari okanyoni Nio kanyanya nango igwa no kurega chungwa ithoko cia nduma ndigo cienda thogora ni maitho hamwe na kuutia totie thogorana utakimetie na jande kione mbeca cia kwangwira ire thina thogora ni maitho hamwe na kuutia. Thank you so much. Metaboine akameme kayo kamoige tugicanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo chef gathema the tea master. Okay. Ndo ko ya live no me maundu maingi muno. Gutire mundu ithuĩ ona tũtakĩrĩ na thĩna na othe ona korwo tũngĩrwo tũthiaga anyway ũgĩ ndwanjagia maũndũ ma thĩna ndimegwatĩra ithaa rĩa njorua ya kothi nĩ rĩrĩ na mũthenya wa mũthĩ nĩ twagiĩka mũno nĩgetha njorua itũ ĩkorwo ĩgĩkinya nake mundu witagwo Daimono ndari muturire mwe muhote aya na andu amwe tondu ututhukiria lift citu na riu lift nacio nicio cigikirehire problem no mwisho ni twahota guseta njorua itu ya kothi na muthenya wa omothe you want to introduce the njorua yeah in higher in 5 4 3 2 1 introducing Njorua ya Kothi. Stacy na yeye bana Introducing Njorua ya Kothi on 6th March 2025. Thank you so much. Mitaboine ya kameme kayo kamuige tugicanjamuka tugakena muno makeria masana muthenya wa umuthi riu umuthi ni twanyitirerwo ni the security. Yes. The security. Yes, in Kenya. In Kenya. Riu muthuri uyu ni agutuhe rugano rwake. Wamwona ni rona ore tumajira igwa ndeka ru mathafu mutigire mutaro nikio kandizo kandi kucoka address code yaku we riu muthuri uyu wamwona hau twambe tukenerere aria othe twitaga security personnel. Yes, security personnel in this country. Muthuri uyu wamwona aria twitaga afande aria twitaga uria twitaga yes maguru mairu wamwona iguru wa wheelchair yes ugutigwo ciarirwo na ni agukuhe rugano ru ageire na mutino in his line of duty wira-ini anyita yes riu kuri andu muiguaga ni makunikwo kware-ini
wiguaga tari uherori ya gwa na haria kule Thika Road ya kirania kou o ucio mawera-ini agiturinda yes akitu rangira to make sure ati tu bururi wina thayu no na ithu tutiendaga kuona uniform acha ri muthenya umuthi ni tukumiona enjorua itu ya kothi na nigetha tukiigua atiriri afande tukuga yesa kuruta ngobia na tuhore tharuti nigetha tukiigua atiriri wow afande Maina no aciarĩirwo ku agakinya hau ari uguo nigetha tuigue rugano riu na nĩnjũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. Niĩ ngũgwĩta Mr. Maina. Good morning. Morning, so morning. Kũhiana atĩa? Gũtiana ũru. Na mwaragia mamwe serious wetheka hanini. Nĩngũtheka hanini. One warm up kwenda gwitũ nĩ kũruta ũraiya. Kogo Bishop JJ nĩ aramenyaga akiuga nĩ kũruta ũraiya. Nyeta rutirwo ũraiya ti kwenda. Nĩ kũhihinywo. Karibu sana. Thank you sana msa. Nituwake na muno nigukuona. Wow. Na pole sana lift citu ni iharaganire. Nake ngoma nĩ mũtorie. Amen. Ta imagine oriri twakorwo riu twina mũborithi witu ati lift cia kwama. Riu ni akuanirwo kuma ground floor. Ginya guku iguru. You know, it's hectic. No guku macini ikorwo ci nguru ndukamake. No migambo ni miega. Hena jeshi. Niraruta wira. Karibu sana. Thank you sana. Ndukigeithie muthikiriria wa Kameme. Nĩ thengio mũno. Ngauga nĩ wega mũno ha marĩtwa njĩtagwo Senior Sergeant Maina. Yes. HSC. Haya, HSC. Head of State Recommendation. Head of State Recommendation. Ndaheirwo nĩ the former president Uhuru Kenyatta ngamucokeria ngatho. Yes, mucoka geithia ethikiriria othe a Kameme FM. Yes. Na ngakamera karibu thĩinĩ wa show. Wow. Yes. Na thauti njega no utangathe Sergeant Maina. Ni Senior Sergeant. Senior. Tiga kuduna. Aya diga gugutunya. Senior Sergeant Maina. HSC. Wow. Yeah. Uciarĩirwo ku? Nĩnjiarĩirwo kũrĩa Nyandarua. Gwitũ. Kwanyu mũciĩ. Haya. Kũrĩa andũ maugaga nĩ kwa mawaru. Kũrĩa kwa waru. Ndũndũri kwaca gwa kĩongo. Na nĩguo ndakorwo nginya ndaina wa cira wa Karangatha nĩ wa gwitũ. Ndũndũri gwa kĩongo. Nĩkuo njiarĩirwo. Ũgĩciarwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtwo atĩa? Etagwo Rosemary Jerry na mũthuri ho ngũcokeria ngatho Francis Ndogo. Wĩ mwana wa kaigana? Wa mbere. No ndũgũciarwo wĩ hurucha-inĩ. Ndĩciarwo ndĩ hurucha-inĩ. Ndaciarwo ndĩ mũndũ mũgima ta ciana iria ingĩ. Nyitĩrĩra hau. Tũrogie mohoro tũcokererie. Wow. Senior Sergeant Maina, HSC. I'm telling you, right in Kameme studio. Tukahoyagira borithi citũ. You know, they're on in the line of duty. Atinigetha wana wakoma ukona toro. Imagine. Ate tũrĩrĩkie na gũtwĩra aikaririo rĩu hau hurucha-inĩ permanently uguo nĩ itũi. Imagine. Ukawa nguyu thomage mohoro ithuĩ tũcokererie rĩu kũrĩ njorua itũ. Ihenya ii. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Gũtiga gũsupport the former deputy president hĩndĩ ĩrĩa aracokanĩrĩria andũ ake a kĩrĩma na nĩ augire ũguo na nĩ atũire ugaga na kurahoyaga ona gĩkũyũ. Kurahoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia. Andũ a Mount Kenya ti kũria na tha President Ruto amaige thirikari-inĩ kana ongerere andũ a gĩcigo kĩu. Nĩ haki yao tondũ thirikari ĩno macaririe marĩ hamwe. Na twaheana order cia KEMSA for the last 3 years ndirĩ ndona order ĩcoketio 100% nĩ KEMSA. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ukireherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gũthengia aruti a wĩra a maigĩrĩra na itũra rĩa Majengo Shauri Moyo gũtuĩka gĩtumĩro kĩa njũragano. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Harĩ ciringi bilioni 7.2 iria ihũthĩkaga kũrĩhĩra motungata ngũrani thĩinĩ wa honge itiganĩte. Makĩria ma bilioni 4 nĩ cikoretwo ikĩhũthĩka kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu harĩ o mwaka. Na nĩ mbeca iria gavana Kimani Wamatangi arauga irĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Rĩu Wamatangi nĩendekithĩtie kũrorwo werũ kwa aruti a wĩra othe arĩa marĩhagwo
ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kweheria aruti a wĩra a maigĩrĩra thibitarĩ-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ niwe ũratũtarĩria makĩria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Igana rimwe rĩa 23 kaunti-inĩ ya Kiambu unyitanĩri na rũhonge rwa uruti wĩra wa mũingĩ matũra-inĩ. Gavana Kimani Wamatangi nĩorĩtie kũgĩa na ũthũrimi wa kinyi andũ arĩa othe makoretwo makĩrĩhwo marĩ ta aruti wĩra thibitarĩ-inĩ. Out of the 7.2 billion that we are paying in wages, 4.1 billion is only for health services, not to buy the drug, not to buy any other supply, to pay workers. And this is a major issue to me. We can't win this thing till and unless you make it your responsibility as our board of management to review our facilities that are running wage bills that are not economical, and that are not realistic, and that are not true. Ũndũ ũyũ umanĩte na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ wa Karori level 4 gĩcigo bunge gĩa Kiamba. Wonekana ũrĩ na aruti wĩra 70 no ĩndĩ kaunti ĩrarĩ handũ igana rĩmwe rĩa ithatũ. I deployed Daisy to Karori level 4 hospital. She came up with a number of about 70 people calling for the wage bill from the facility. The facility has 103 workers. That gives you the picture. Kuringana na Waite Ndung'u, umwe wa bodi ya thibitarĩ munene wa Kiambu, nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩa Wamatangi akiuga nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kweheria aruti wĩra othe a maigĩrĩra, akiuga arwaru makoretwo matekwamũkĩra ũrigiti wa naihenya kumana na wagi wa aruti wĩra a kũmateithĩrĩria. Nĩ tũgũteithia gavana na tũteithie arwaru aitũ na andũ arĩa nao mararuta wĩra gũkũ thibitarĩ, manasis na acio angĩ othe, na mũndũ akorwo na wĩigĩrĩrĩki akĩkĩra kĩratũ o maybe gũtigwo kwao ahũragĩrwo thimũ nĩ mũrũ wa nyina kana mwana wa nyina atĩ raini-inĩ na ndona mũndũ wa kũmũthondeka na hĩndĩ ĩyo mũndũ etoro ahurũkĩte. Ningĩ nĩerĩte mũingĩ ũtige wĩgwatĩrie wa indo itiganĩte cia thibitarĩ makĩrĩrĩria mũrwaru arekererio kuma wodi-inĩ, no ĩndĩ makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwagĩrithia motungata makĩria mathibitarĩ-inĩ. Andũ arĩa maraigĩra arwaru ao matige gũkorwo atĩ nĩo marauna thirikari moko macoke maimana gũkũ nja nĩo mathi magĩcambagia gũtirĩ huirucha na huirucha nĩyo ũkuire na ngari-inĩ yaku, koguo no twende tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Handũ-inĩ haka mĩmekayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ na arĩa makoretwo matuĩte itũra rĩu gĩtumĩro gĩa kũrogota mahaki marĩa makoretwo makĩrĩkana atĩ nĩ makorangĩra thũgũrĩ ya wendia wa mĩthaiga ya kũhũgũia. Hiyo ni dhuluma sasa, tunadhulumia na vijana wengi sana hapa wanauliwa bure bure tu. Hao mapolisi unasikia ni watu wanakuja wanashirikiana na wale wenye kuuza bangi. So wanakuja kuomba kitu kidogo kidogo. Yaani ukiwa unauza bangi unakuja unamwapatia 200 300 wanaenda. Usipotoa pesa sasa inakuwa ni mauaji. Na si kijana wa kwanza kuuliwa. Nĩ gĩko gĩtigĩte aciari a mwanake ũcio mũkui na ruo na maithori maingĩ iya wao makĩaga gũtaũkwo nĩ gĩtũmi kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie mwana wao kũgerwo ngero ĩyo. Ngero ĩno yonekanĩte o rĩrĩ njũragano nyingĩ citarĩ na kĩharĩro ikoretwo igĩtabanio bũrũri-inĩ nĩ maobitha a borithi, gũtarĩ na matacũkia macacu ma kĩwatho makoretwo magĩtacũkĩrio aitabania. We are witnessing very bad incidences in our communities that are perpetrated by the police. Tunataka haki, tupate haki yetu sababu kijana bado ni mdogo na ni kijana wa shule, ni mtu alikuwa na mafikira yake ya baadaye na mamake pia alikuwa na mhitaji. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara.
nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara tũtirihĩre kũrĩa kĩharo wake wa wabici cia mũnini wa kamishna wa ndini ya Mũgũiri kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũtanyĩtwo kũhũthia wamũkĩri wa motungata ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa kĩharo na nĩ thutha wa gũtangĩkana thabarĩ ndaya cia kũmatha motungata macio. Mamwe ma motungata marĩa matanyĩtwo kũhũthĩrio mũingĩ nĩ hamwe na kũgata ibandĩ cia kĩbũrũri, kũgata marũa ma kandi cia gũciarwo hamwe na motungata mangĩ ma thirikari. Nĩ waki ũkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ndĩndĩ Nyoro kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Andũ aingĩ nĩ mathĩnĩka mũno, athiaga ũkora mũndũ nĩ mũrwaru aenda kũgĩrĩra mwana wake birth certificate ndangĩhota gũkinya kũrĩa ũguo Murang'a town. Ithuĩ ta mathukuru nĩ ndona tũgĩteithĩka mũno nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ security, nĩ tondũ ta rĩu ACC oka na thigari ciake na security system yake, na rĩu ona ta ithuĩ ta macukuru tũroka tene mũno. Rĩu hĩndĩ ya mweciria witũ Ndĩndĩ Nyoro athire kũmatha mbeca cia gwaka ofici ĩno, nikimwona okĩta ofici modani haha ĩrĩa hostaga assistant county commissioner wa Moi division na andũ angĩ a department ingĩ ta civil registration nĩ ofici ĩrĩa ĩheanaga certificate cia gũciarwo na cia ikuũ. Ofici ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno thĩinĩ wa Kahurwa. Na ũcio nĩguo mũthia wa mohoro ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũcokereria na mangĩ wona ciĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thank you so much. Goko nĩ gwaka memeka ũkamũingĩ nĩ ngatho Wangui wa Ndirango nĩ watũtwarithia wega. Tũcokererie tondũ tũrenda gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩ njorua itũ ya kothi na nĩ wakĩigua maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. Na tũrĩ hau nĩ tũrenda gũkũrĩhĩra biru yaku na ihenya na ihenya. Yes, na nĩgetha tũkũrĩhĩre biru hana ta mũthuri ũcio twakorwo twahũrĩra thimũ, ũrabatara kuoya thimũ yaku hihinya *770# *770# nĩ kuona box inya o box ina mbeca no makĩria moguo tũkorwo tũgethana nawe tũkũnegerarie jackpot ya ciringi 100,000 *770# ũcagũre box ĩmwe gatagatĩ ka box icio inya tũwethane nawe tũkũnegerarie mbeca. Eni, utige ma stress. At least ukwamke. Wacha makasiriko. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa sporti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza vita na dakika 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Huko Petans Driving School muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills cia customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu, Petans Plaza, Thika, Ruiru, Gatondo, Githurai 45, Githũngũri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimũ nĩ 0705050504. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Right,
Right, tuthiete wega na twina Senior Sergeant Minor HSC. Na tugicokereria kuri to biru yo ni ndakora ni urarihirwo na ihenya star 770 hash. Yes, star 770 hash. Ucagure box ni inya, box itatu cina mbeca imwe ni wetari uguo cagura kuringana na wina munyaka no tuko tukiringa draw nigetha iguru uguo ni wahotana kandu na hotana tuko twikunengereria bonus ya ciringi 100 ihinya star 770 hash. Thank you. Welcome. Ani murithi ndu akoragwo e buru ni arikia wira uria rutaga araiga tuna miss out ya Jorua. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college heto giteo Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero keiguru discipline na makiria whether aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaina ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rego kwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahemberie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithagio kahora ni arutani qualified nginya murutu understand ona gikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. Reu wonjoria Nairobi CBD unyitete thinga kuria OTC Wholesale Mall iria eturumete Race Course Road ritho-ini kuma marigiti na mashako kwa mbathi gukutore na stalls nene medium na nini kuringana na hoti waku na tutirugagirira ni uke ore otarie wearie hindeno tore na super discount weheke woe duka wajia guthukuma tondu haha ni kanwa-ini ka besha parking ni nene lift na mugwaja entrance ni 10 na gutire duka ehithete ni kwega kwa mare electricals pharmacy hardware na mawira mange maingi wabuku store yaku turakohe grace period ya mweri mugima hua thimune 0712 144 483. Right, okay, heka no snack na Weetabix. Yes, na makiria mago snack na Weetabix ni ati ni urehotanira wona wagura Weetabix ya 37 grams ire ruma ciringi 30 thini ni ukuona kodi ukamituma kuri star 459 star 8 hash wina line ya Safaricom na line ya Airtel gutuma kodi yo kuri 30012 na wata ukora wi muhotani wa o muthenya wa ciringi 500 weekly prizes cia ciringi 200 kana shopping voucher ya ciringi 2,000 kana grand prize ya ciringi 100 Weetabix yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Badegani boy. Good news. Reu Petans Technical College nitukureheire kothi jero ya CNA neo certified nurse assistant kana caregiver iria ni kothi very marketable guku bururi-ini na diaspora. Kothi ino uthomaga mieri 4 na ni utwaragwo attachment. Intake ni rathie na mbere wihike mieke itana kudera. Arutwo 101 ambere kwiyandikithia maraheo 30% discount. Na you tonya Petans Technical College hakuhi nawe wiyandikithie. Kiambu campus to Petans Plaza Remuru twe wa Marema building Githurai 45 Wima building Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimune 0707 490 390. Murimi kimera gia kuhanda nikyo gikine tupande twina kire giothe urabatara tiga ciigwatio twina fertilizer na mbegu cia gikiro kia iguru iria cirakura wega nginya neighbor yaku agaciiririria twina ngombo na insurance niguo murimi ndakagage toro kana kumakio ni mugunda wake twina miungurwa ya miti iria turaheana tuhu tondu rimwe ni ukabatara kiruru na handu hahoreru ugikundaga cai gaku na kuri we murimi wa Mount Kenya twina uhoro mwega tupande ni maragura makadamia na makorofia na thogora mwega thoko etaraga na marihi ma hau gutire gia gutengerania na brokers regi ni amugutukinyira ni uhuthu ta gutengeria nguku hindi ya thoko araniria na agent uria gukuhiriirie watu pande hihinya star 689 hash urumirire makinya kana uhure thimu itari marihi kugerera 0800 723 355 serera dukere gukuhiriirie ya tupande kana wetie oda yaku kugerera tupande app. Right. Tupande app is very funny.
ya Eh? Jayule we goko kameme official fan page Niki marauga. Oya no getigithia wera ndo tuge ko replace the next hour. Timasta giumo goko. Tatoici cia Petans Driving School and Computer College. Yes. Nĩ maragwĩtĩra ũke ũthome kothi ya driving na cukuru ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ NTSA. Na no ngenda gũbundithio driving course ũbatie ũcagũre cukuru wĩna ũigĩrĩrĩku thukuru wĩna ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ na thukuru ti ũngĩ nĩ Petans Driving School and Computer College makũreheire usibahatishe road safety campaign. Wona wacagũra kothi ya driving ĩrĩa ũrenda gũthomera oho nĩ ũcoka wongererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills hatarĩ marĩhi. Mena computer courses ta ICT basic level, graphic design, web design, programming na ingĩ nyingĩ. Ndwe mwake ũyũ ũkĩ ũthomere cukuru ũtuĩke njorua Petans Driving School and Computer College. Namba ya thimũ nĩ 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Right, nĩtũgũkũhũrĩra thimũ tũgũtuge nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩingĩrĩte harĩa thĩinĩ wa star 770 hash. Maina muiga wa ABC stores kore ABC stores kore Mathira kore Karatina etereire njorua andu ni maikirie ciugo nyingi muno no turi hau please reka tugikũrĩhĩre bill yaku ũgĩkorwo nginya wĩna data at least ũhote gũkorwo wĩna mbeca cingĩingĩra thĩinĩ wa online. Ĩni ndũkĩhũre draw ya andũ aya makĩone data tondũ nĩ marumanire muno. Hihinya star nĩndĩrega kũrumwo ũguo ona kaba kũrumwo TikTok andũ aya nĩ matũruma mũno na tũtirĩ ũndũ tũrorania. Imagine no kũrĩha bill thitima ndĩkaregwo mani manyingĩrĩte Njoroge na Gĩthaiga matigagĩtunĩhie njuĩrĩ. Oya ni matune atune ticio bill kwa hei mora gweta makauga tureka slim possible na ingĩ tũĩ nĩ ũkugĩte tha inya waingĩra lipa rakara hihinya star 770 hash star 770 hash na tũgũkorwo tũgĩethana nawe by the way nĩgetha tũneana ciringi 2,000 rĩmwe no ndĩrathiĩ na mbere na kũrekereria ciringi 1,000 ici nĩ cia gũkorwo wĩ thĩinĩ wa cai twakahota nĩ tũkũrekereria thimũ Jose Ngaho arauga bills ai nugu oi sa hi honey Jose Ngaho the bills ai nugu Smarta Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarta Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera Paybill ũracokire gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka Smarta. Smarta Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30 GB o mweri ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1,000. Smarta Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, kũbrowse, gũchat na Airtel Money. Hũra star 544 hash o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Fusion Estates nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Greenville Estates na thogora wa gũtũmĩrwo wa ciringi 430 warĩha cash. Ici nĩ broti prime mũno na Rumoro hakuhĩ na Sorio Ranch Conservancy na cia mita 400 peke yake kuma barabara ya rami kilomita 8 tu kuma na Rumoro Town. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Fusion Estates no makoragwo na marĩhi ma kahora warĩha 30% deposit icio ingĩ ũkarĩha pole. Site visit nĩ mũthenya wa Jumamothi. Ũhoro makĩria hũra 0723 97 97 97. Fusion Estates, your land ownership partner. Shigingi hoguo mũkamenya kameme nĩ ceceni namba ĩmwe biru ciothe nĩkĩo ciĩ gũkũ nĩ thengio mũthikĩrĩria witũ nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe garũra kamera Stacy Joan Wanja waraiga igue cia magũrũ mana ici no biru irarĩha ithaa igima na nĩ thaa thita na ndagĩka 24 atagĩthiĩte mũno atĩ aretwo atĩ ũcio
Joan Wanjao Mwiyoke na hathutha gate igwe ngwici Kai Jehova wena mucingore witu ndinaguo karibu sana Senior Sergeant Maina ati watwira uciarirwo kuria Ndunduri gwa Kiongo uguciarwo wi mwana wa kaigana Maina witu first born. Oh, you're the first born. Oh my. They know our family ya ciana inya anake atandatu. Yes. Na iritu eri. Very good. Yeah. Na ni ugucoka urute uingira cukuru twanjie na kuingira cukuru kuingira cukuru ko. Nguingira. Reke nguhiriria hote gukuona wega. Thank you. Nguingira cukuru ngathomera kuria kundu gwitwa Githima. Ayo kuingira Githima. Ndari mwana ndatwaro cukuru ndari kana kaganu muno. Haya. Ndi munini. Totiro igatha ici twi haria wari kahikoru ndari kahika tondu niki wekaga nie ndatwaro cukuru ndahigarwo njia ndiro ndikore niki kura ni tondu urenda guthii kuonga ndienda guthoma ndirenda guthii kuonga na ndigire nyondo nyucie ari guku gutire haya ngithomera kuria cukuru wa Githima primary ukihingagirwo kirathi ngihingagirwo no Ngai nĩ agĩteithirie na ngĩona gĩthomo gĩa bata. Aciari ko hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ baba? Baba arĩ mwarimũ. Aya. Nake mathi arĩ mũruti wa business woman. Aruta biashara. Very good. Koguo we ona bithi ndũkũkĩingatĩrwo angĩkorwo mũthee nĩ mwarimũ we. Na no aciari atene nĩ merutanagĩria mawĩra maya rĩu. Tũrĩa bithi rĩmwe nĩ gagũkorwo ge karitũ. Rĩmwe nĩ gũkinyanga nyũmba. Ona mwarimũ. One mwarimu no mathina maya te ma kwaga iratu macioca nĩ thomete itarĩ iratu haya ona mwarimu ri nĩ akuga no nginya ũmenye kĩmwana no nginya tuĩke mũndũrũme no ti kwaga nĩ wĩikare ta ciana iria ingĩ nĩ wĩikare nje handũ hakinyanga iratu cia mathi haya thiĩ nacio cukuru haya no nĩ ũgũthoma no nĩ ngũthoma warĩ mwana mũgĩ ndiarĩ ndoro ũguo mũno atĩ ũguo mũno no hanini haya rĩu nĩ ũgũthomera kũrĩa Gĩthima na nĩ ũkũhetũka nĩ ngũhetũka kũgĩa max cigana ti nyingĩ ũguo 300 Igua Njorua ithekete karĩkia atĩ athekete rĩu akarĩkia pio mũico ũthekete ũguo nĩ ũguo nĩ warĩki gũtheka ti kwenda gwitũ kũrutwo ũraiya ona mũco ngĩkinya kũu ndũngĩgatheka ũguo ũratheka ta mũgũrũ kiugo ndĩratheka ta mũgũrũ tonyuĩte kĩrĩa bangi gĩra kĩa Joy senior ndũkanjĩte sorry kegwĩte seniors tũtirĩ tũrakinya harĩa kegwĩte Maina witũ nĩgetha tũtirĩ tũrakinya wĩra ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ wahetũka wanyita 300 marks na nĩ ũtigire kũra cukuru rĩu nĩ ũtigire wana wa kwenda kũra no itanarĩkia cukuru rĩ nĩ ndahũrirwo mbara mũno mũthee tondũ ndĩrĩ kĩhĩ ndarĩ o mwaganu aya nĩ ngwĩta mwarimũ ũũ ĩno ya magũrũ mana ĩno twetwo haha koguo nĩ customer ciaku ciĩ gũkũ icio nĩ customer ciakwa nĩngũmwĩte ĩyo haya nĩkĩ gũtũima mũbira tũthake ũkĩona ĩyo nĩyo njega ngĩona hewe ũragĩtũima mũbira akarĩ mũbira nĩ wa gũthaka ĩni ũkĩmwĩta yo ngĩmwĩta no ndiramenya ngĩmwĩta rĩ ndiramenya he mwarimũ ũngĩ thutha rĩu mwarimũ ũngĩ wanjiguire ũkĩingatwo ngĩingatwo ngĩrongera mũthee nĩ mwarimũ bahati mbaya rĩ o hĩndĩ ndakinya mũthee cukuru mũciĩ rĩ mũthee nake anga nĩ akũĩte karanji na gĩtuthi anjũrie coka cukuru mwanake ndakũngua rĩrĩa nĩngũgũkinyĩra ũgĩcoka ahũrire mbara cukuru mbere ya kĩrathi gĩothe nĩ ũgũcoka kũrema rĩngĩ kumania na hau ũremire ũkĩona nĩ ũgũkua ngĩona nĩ ngũkua gĩkĩrĩkia cukuru na wathurĩte cukuru irĩkũ nĩgetha ũrĩkie class 8 twakĩrĩra gwa Alliance ya Starehe cukuru cia batabata rĩu nĩcio wathurĩte nĩcio ndathurĩte kĩgeranio gĩkiuma ndiacionire
Nganero nĩ njega. Ndiacionire niĩ. Nganero nĩ comedian. Ndiacionire niĩ. Ũgĩkora nĩ atĩa? Mũthĩ akenjera njoke cukuru kĩmũrie kĩ ndatiga cukuru niĩ. Kĩkĩo ndatiga cukuru. Ũgĩtwo cukuru ĩrĩkũ? Ndatigwo cukuru ũguo twana no mũthenya akenjairie cukuru. Ĩrĩkũ? Ĩtagwo Green Hills. Green Hills. Wetĩtwo ĩrĩkũ? Ĩyo ya wana nĩ ĩrĩkũ? Ndũĩ kwĩ ciana irathomera o kũu. Ĩtagwo Sabugo. Ya matindi cukuru we. Mũthenya akenja no ndigũtwara kũ ngũcaria cukuru ĩgĩthaka. Mũthenya ndwarie kũndũ kwarĩ ngema. Kũ? Ĩno Green Hills. Green Hills. Ĩkũ? Forest ya Ndũndũri Center. Rĩu wathi boarding. Athi board. Ndathire ndĩ. Wathi ndĩ. Rĩu watwarwo kũndũ kwĩna ngema. Na ndathiaga handũ ndathiaga hakuhĩ na ithaa cukuru. Koguo kwarĩ kũraihu. Kwarĩ kũraihu. Kuma hau nĩ ũgũthoma. Nĩngũthoma. Wĩna clubs ũrathoma wĩ kũu high school. Ndiambĩte gwĩka ũrĩa. Kũingĩra any clubs. Tondũ rĩu nĩwona agĩkorwo rauma cukuru 11 ũgakinya mũciĩ thaa 3. Ũgauma cukuru mũciĩ 6 ũgakinya cukuru thaa 1. Kĩu yarĩ tasam. No ndagĩthomire nginya form 2. Ndakinya form 2 ndagĩire thĩna wa appendix. Appendix. Nĩko kaiga ngio ka mũndũ mũgima ndiũrĩa getagwo no ndĩreciria no kau twĩtaga. Nĩko kau. Ndaringĩtwo ndĩ primary. Baithikiri twĩkĩte accident na nduthi. Ngĩringwo ndiamenya kĩrĩa. Rĩu ndakinya form 2 nĩguo yandevelopire. Gĩtuĩka nĩ ihũra. Nĩguo ngĩambia kũgũaga ũguo ndĩ cukuru. Rĩu ndagĩthire ngĩtwarwo Nakuru General na ngĩkĩrutwo. Rĩu ndacoka nĩguo mũthee augire bonde. Ũkĩingĩra boarding. Na ngĩkena mũno tondũ ndandĩkĩirwo tũirio special. Haiya to mũrwaru. A diet. Arĩa angĩ makĩrĩa gĩtheri. Ũkorwo ũkire gũkũ. Ka diet. Ka diet karĩ special. Karĩ special. Rĩu ndũrarĩa gĩtheri. Arĩa angĩ makĩrĩa kĩa ngũkũ rĩ. Niĩ ndĩarĩa tũirio twega. No nĩ ũgũgĩthoma. Nĩngũthoma. Waingĩra boarding. Ndathomire. Ũtarĩ na mathĩna. Ũtarĩ na mathĩna. Ũhonete. Ndĩ mũhonu. Na special diet. Ka special diet. No ũremi rĩu warĩ wa chini ya maji. Rĩu wa chini ya maji nĩ ũrĩkũ? Ndingĩenda mũthee amenye. Aca ndangĩkorwo kameme-inĩ thaa icio. Ndangĩamenyire ona hĩndĩ ĩyo. Thaa icio nangĩmenya mũthigari. Thaa icio nĩkĩangĩmwĩka. Ndamwĩrire ndainũka akauga sa. Nĩ kĩraũthi. Ona kĩraũni kĩha tarora gĩkĩ nĩ gĩ? Nĩ gĩa Kenya. Gĩa Kenya. Nĩgĩtikuagwo ũguo. Tinga cibũ. Haina tinga cibũ kana gĩ. Nahera tibati. Ũgũkorwo no rĩ mwĩrĩ kwa chini ya maji maina. Chini ya maji. Ũgwĩka atĩa? Hiya niĩ rĩ. Nĩ ndarĩhagwo cukuru kũhoria thitima. Haiya ĩka wĩ mũndũ mwaganu atĩ. Generator. Koguo ĩno no ũhithĩtie ngasi cia taũni we. Ũtahonokete. Itanahonoka. Okay ũtarĩhinyĩtwo. Ndahinyirwo thaa ici ndiendaga ũremi. Nĩ wahoragia thitima cukuru. Haiya nĩgetha kĩ kũgomwo kana. Arĩa twathomaga nĩ moĩ matigathiĩ prep hwainĩ. Mũgakoma. Tũgakoma. Nĩ atĩ ũngĩ ũgwĩka chini ya maji. Maũndũ maingĩ mana ndingĩkuga. Uga nĩgetha anake matigacokere maũndũ ta macio. Kũra cukuru. Ũgathikũ. Kũgĩra avocado. Kũndũ gwetagwo Kambathi. Gwitũ. Tondũ Kambathi kũ. Kũrĩa Kambathi. Ona ũgĩtwarirwo boarding yake. Ya kũrĩa special school. Special diet. Eni. Na tũmaũndũ tũingĩ twaganu. No nĩ ndatwagĩthomaga. No wagĩthomire. Na ngĩma twathomaga na ngĩma. Ciaumaga gwa team. Gwa gathemba. Gwa gathemba. Igaingĩra kũrĩa. Cikaingĩra cukuru. No ta njĩra atĩrĩrĩ waganu ũcio nĩ ũgũcoka ũhetũke. Nĩ ngũhetũka. Ũkũgĩa kĩ? No ndirikane ndorire mũthenya ũmwe cukuru. Ndĩhithĩte mũno he pick-up yareha mbembe na mboco cukuru. Rĩu tũkĩmĩhaga lift rĩu tũreciria mwarimũ thutha. Rĩu twakĩirwo matawa nĩ ndereba twĩcirie nĩ gũtũgeithia aratũgeithia. Ageko na reko. Nĩ sign aratuonia. He mũndũ thutha. Nĩ tũrakĩmenya. Na kĩherehere rĩ. Pick-up thutha.
Tutungana mwalimu wa physics. Atulira na mutikore. Musipote. Hapana, ingieni twende. Twana kinya kabathi hara kianda twacukite. Rumora mugithiko. Kuwira kiria ma avocado na kana. No avocado kana heri kindu ngana ni mwanyu wa njohi. Gacoina kono nginya kidogo. Gucama gukata muongo. Gaga kuhura maguta. Na ihinda riu ritu ni kwa tucoki twa tukaratathi tuma ciringi 10. Sachet. Eni. Arai bana gajia na kenya nyite. Muno kwa na safa ya eni na Napoleon. O mitugwire ikago high school. Kugerera ota mundu uri ungi wothe. Ni kuhetoka. Ni kuhetoka. Oti uguo muhono. No ndagecindite. Mundu witagwo Ithaka wa Njeri. Kamera ire kinyati. Chena mucindite. Ndagire githu. All right, it's back. Oto tera ndo ngiri ithatu. Cokai ni twacokereria na wakie nyamu yo itu tondu ciria ni arathie uguo kamiga ya guthikiria. Agathi nayo kwa baba. Makire kwa nio marahuthira. Yo marahuthira utuku magikate. Atirire tajira bwana Maina. Yes, msawito. Ati ukunyita Max ikirite cia Wanjeni. Wanjeni. Ucio ndagerie githungu handu ri. No inire. Aina cia gikuti cia githungu. Tondu kugia Max cigana. Ndikugwa muno. Oni gukinyita Max ikijingiria kuria gwa borithi. Ukugia ngirindi iriku? Ndagire D+. Ndikuhitha. No ndi wira. Nio ndirarira. Tirarega. Nio ndirarira. Utire mundu ararega Maina. Maina utire mundu ararega no ndoke makiura muini ucio muno. Ndimuhurite. Turi tungana nake ari na mwariria githungu kidogo. Ari aremwo. Riu ri wagia D+ all the way. We know the music wa high school wa go sneak. We urenda gugatuika ki andu ni mugani ndirenda gutuika mumemerekia ndagitari mwarimu ta baba wanyu hihi mwana biashara ta mami wanyu. Wenda gugatuika ki mwarimu ndingiatuikire. Niki akawagia tuikire father. Dia sakaramed. Na divei. Na gacoika ni. Kai. Ene. Wewe kaboge ukireka wewe. Ate kaboge ukireka. Gacoi. Na divei kau. Acio kamitha igere ithatu ri. Uriurirwo. Kere mai. We mapiri ri. Ndatuikire mwarimu. Asa riu no ni nderiragiria ndeciragia gutuika mujeshi. Oh, wenda gutuika mujeshi for sure For sure. Ona kada twari nacio twi cukuru twetaga special forces. Tweturaina gwikoreaga kuria jeshi reka. Wow. Yeah. No uhoro wa mwarimu ca. Muthea waku ndakwira gutuike mwarimu tondu aciari aingi ni matindikaga andu uguo. Muthea na ndamenya ndenda gutuika ki. Tondu na form 4 ajete njokere. Haya wagia D+. Ngimwira muthea ni ndiracokera githii gutuika makanga. Wewe githii gutuika makanga? Eni. Wale ki form 4? Eni. Ugutuika makanga ku? Kuguo gwa kiongo na kurunya hururu. Haya. Nyeri. Na matatu cia kuu. Eni. Ate? That's your first job. Nigetha ndugacokere cukuru. Ngacokere cukuru. Gutuika mu makanga for how long? Ngwiciara ya Ngai ni mwega ndarutire kindu meri 6. About 6 months. Ndiguikara. Riu no ni urainuka mucii kana ni mupitanire na muthee? Nainuka muthee langejigata mucii. Koguo muri sawa no gucokera ndugucokera. No ni ajigataga rimwe ndi kihi. Ni muthenya mwe kindica. Akihura bara akenja uthii kuria ngwenda. Na ndi muwe ngahimba muti iguru ni utuku. Kumbe muciari ni endete mundu. Akonjaria kuu na toci na ndiramwona ndi muti iguru. Iwe mwana wakwa. Mwana athire ku. Nyina Maina. Kaya rungu ori.
ndiramuona ndi muti iguru acha kĩagaru mũno we ũrũra tu kũu nja we kũrĩa igũrũ ngĩronjerie thi kũrĩa ndĩrenda Umaru. Ada twĩhokete matũgitĩre. Mai nyiro majenjerie. Ate mũtĩ igũrũ. Ĩni. Ĩni. Kaigako. Akaiga atĩa? Ũkĩmenya nĩ akwendete? Ĩni. Ena toci? Ena toci. No nĩ ũkũharũrũka? Ndingĩharũrũka. Ũkũrara mũtĩ igũrũ? Athi gũkoma na ningĩmenya he mũrango matahinga ngĩingĩra rũrĩrĩ na ngĩkoma. Na mũthenya ũngĩ ngiuma akiura. Arafu? Ĩkũmwe stress kidogo. Nake ũrĩa ahũrire igũrũ. Kũrĩhĩra. O hanini. No nginya arĩhĩre. No thutha nĩ mũgũcoka mũiguane. Tũkũiguana. Hĩndĩ ndauta wĩra wa makanga. 6 months. 6 months. Ngai no mwega tondũ nĩho hagĩrĩire wĩra wa thigari. Rĩu nĩ thigari rĩu gũgũthiĩte nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtuĩka mũthigari. Nĩguo gũtuĩka mũthigari. Andũ maraiga atĩ ũratheka ta DJ Dibur. Dibur athekaga ũndũ ndakoragwo iganĩtie toro. Ona Dibur. Nakona ndiganĩtie. Oire toro. Nĩ mawĩra maingĩ. Wĩra wa borithi ũkumĩra atĩa? Wĩra wa borithi ũkumĩra niĩ ndikũhera ndathire ngĩthiĩ Nyahururu ngĩgwa ngĩthiĩ Karaũ tũkĩgwa. Niĩ ndikũhenania atĩ. Ndũngĩũka atĩ kũhenania Ndũngĩũka kũhenania. Twacokagĩria mũndũ ngatho mũndũ okorwo nĩ mwega nĩ mwega. Rĩu wĩra twandĩkirwo nĩ Kĩmemia. Ũyũ wanya witũ ũyũ former governor. Ayo nĩ Njorua. Nice. Akĩmuoithia. Agĩtuoithia. Rĩu mũkuoyo nĩ andũ igana ta mũrĩ aigana kĩ nĩ Kĩmemia. Tũrĩ andũ aingĩ mũno. Anake. Aingĩ mũno. Anake na airĩtu. Wow. Wow. Aingĩ mũno. Rĩu ũkĩoyo rĩu wa borithi. Gwa borithi. Ũkuoyo borithi tũiguaga nĩ kũrĩ GSU, nĩ kũrĩ Kenya Police, nĩ kũrĩ Administrative Police. Metagwo AP. Nĩ kũrĩ Prison Police. Ũkuoyo department ĩrĩkũ kana mũcenjagĩria mbere? Aca ithuĩ hĩndĩ ĩyo tuoirwo AP. Gũtiarĩ gũcenjia. Okay. Rĩu ũkĩoyo wĩ mũborithi wa AP. Nĩ ũgũthiĩ training iko? Gũthiĩ training twekĩire kũrĩa Naivasha. Kũrĩa kwa youth. Kwa youth. Rĩu no ingĩra kwa youth. Ithuĩ twatwarirwo kwa youth nĩguo twaheirwo space ya gũĩkĩra training. Twarĩ aingĩ nĩ twaganĩtio angĩ magoka ya Embakasi. Alright. Ũgũikara kuo mĩeri igana tatũ he rĩu experience ya kũu. Mĩeri 9. Hau nĩho Njorua ĩraingĩrĩra. Hau nĩho igua atĩrĩrĩ ingĩra gate-inĩ ũkerwo atĩrĩrĩ. Gũkũ tuoka gũkũruta ũraiya. Koguo nĩ gĩa biũ nĩ mwĩragwo ũguo. Ĩni. Aya. Ĩyo gate waingĩra. Ũriganĩrwo nĩ kwanyu. No we nĩ watuĩte matua nĩguo ũrenda? Nĩguo ndatuĩte. No ndakinya ndaiguire ta ingĩũra. Ngai. Nĩkĩ? Kwamba kũmunya nyeki na moko. No rero ahuane rami. Kaba ũtagĩkiumire ikanga. Kaba igĩtakiumire ikanga. Tũgianaga na tũratheki. Atĩa? Wow. No ũyũ nĩ wakinya kũu. Na wakinya kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kũingĩra ngĩti gũtirĩ kuma. Ndũngĩgarũrĩra igũrũ. Kũu gũtirĩ ũndũ wa kuga kũu. Kũu nĩ kwĩrora gwĩka. Kũrĩa nĩ ũyũ kũmenyerete gwĩyatha na ũkichwa ngumu. Na ũkichwa ngumu. Rĩu nĩ wambe ũmunye nyeki na moko. Arafu gũkĩra na gũkoma. Kĩndũ kĩa mbere wakinya harĩa ngĩti-inĩ. Arĩa marenda gũtuĩka borithi o mũthemba wothe. Ĩno nĩ example. Taramenya ũndũ akenaga mũno. Niĩ ndona kĩrĩa thigari ngakena mũno. Mũno. No ndiamenyaga. Na njakĩendaga gũtuĩka AP mũrata wakwa ndiamenya ũrĩa ngĩthire na mbere ona ndamandaga gũtuĩka mũjeci. Ũgĩkinya kũu. Rĩu twakinya kũrĩa rĩ wakinya gate-inĩ wĩragwo ile kitu yote umekuja naye hakuna kubebwa na mtu watu wenyu warudi. Tũingĩra rĩu Njorua. Hakuna kubebwa na mtu. Rĩu kuanĩtie indo reciria atĩ ũrathiĩ ya college ũgatwarĩrwo indo kũndũ guothe. Kũrĩa ti college ta iria ingĩ aca. It's a different course. Ladies Spring Forces. Yes.
no ingera kire wakua korwo ni box gekera kwa kichwa no watara ihurĩtie ũguo no wakiona hikiura mũkuanagia box ĩrĩ twĩgire mũtwe no kwĩ mũkua kuma ta haha for almost kilomita 2 ũguo gukinyia kaingĩra ndomu ĩtagwo barak rĩu kuma hau nĩ training no ingĩra hau nĩ training rĩu korwo tĩrĩ ũndũ wa kwĩra na maũndũ mothe nĩ instructions ene tiga ũkichwa ngumu atĩa kũrĩ maremagwo no iguarĩ nĩ makũra ona nĩ gũkinya handũ ngaigua ta ngũra waceka demo twako magana wetagwo Sakis ya kũrĩa gwitũ akinya handũ ĩkĩnja mũndũ niĩ nĩ ngũrema gatiga ũrimũ ũgacoka ũkarĩma waru tumĩrĩrie mĩeri ĩngĩ ĩtandatũ na waru ĩrauma 250 ngũnia kĩrĩ 208 twandĩkirwo by the twandĩkirwo 208 wow 208 Tara hau nakakirita from 208 is about 16 years or something like that. Rĩu rĩ wĩ kũrĩa experience ya kũrĩa thĩinĩ nĩ njũĩ he mamwe private ũtakwaria marĩa general ma mũndũ ũrenda gũkĩingĩra tondũ kĩo gĩũkire. Experience ya kũrĩa rĩ nĩ gũkorwo atĩ we ndũrĩ na kĩrĩa ndũrĩ na freedom for once no nginya wĩrwo nĩ kũrutwo ũraiya ũraigua JJ akiuga no nginya ũtũraiya no nginya ũmenye kĩndũ gĩtagwo teamwork atĩ mũthigari ũti hĩndĩ akaruta wĩra ika aca nĩkĩona gũkona mũthigari agĩthiĩ ika nĩ mũici Abia boko mayari. Emoisi. Nĩ wawero nĩ mũraigua. 17 years. 208. Tajira terere no nginya mũkorwo mwĩ teamwork no nginya mwĩke teamwork tondũ mũthigari nĩ gũcunga ũrĩa ũngĩ. Yes. No nginya akorwo na bunduki unless akaona nĩ traffic. Cio nĩ ĩtĩkĩtwo kũruta wĩra eika. Yes. No yangĩ no nginya mũkorwo mũkĩndũ gĩtagwo teamwork nĩguo mũhote tondũ no wena mũcinga no nginya mũcinga ũcunge mũcinga ũyũ ũngĩ rĩu experience ya kũrĩa kĩrĩa kĩho nĩ gũkĩraga ũtukũ rĩu no mwakinya mũrĩkoma kĩndũ twakoma kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ tondũ no nginya mũthambie barracks no nginya mũcainithie iratũ kũhũra nguo bathi then mũgacoka mũgokĩra kĩndũ thaa 6:30 wĩna toro ihenya nĩ mũgũteng'era kuma kũrĩa Naivasha kũrĩa irĩma-inĩ mũkĩnjia Naivasha town yaani kũndũ mũrathiĩ mũrauma ihenya kuma thaa 6 mũgakinya thaa 2 cia kĩroko thaa 6 cia ũtukũ ĩnĩ tuthaa 7 tuthaa 8 tuthaa 9 tuthaa 10 11 themwe mathaa 12 10 rĩu experience mathaa ta matathatũ ĩnĩ rĩu harĩa challenges yoka nĩ gũkorwo rĩu harĩa gũtirĩ gũteng'era pupupuku aca nĩ mũthiĩ pole pole watu watatu si mbio ati ile ya kare hapana hapa are we together are you with us Muthoni hii ni mbio hii ni instruction you must be teamwork yes kahora pole thutha wa gũteng'era kũmunya nyeki how are you so hardened uko hardened nĩ gũkorwo nĩ gũikanjia riũa-inĩ kwĩ mbura kwĩ riũa nĩ ũkũrĩikarĩra nĩ ũkũrũgama mathaa maingĩ ũkarũgama njia angĩ makagwa kwa sababu mamenyete kũrĩa mũgate kabu kanye ũkagwa kahũra thĩ kona kada ya gwata mũtĩ ũrĩmũ kero achara ama nĩ kukufa nĩgũcoka ũkĩre nĩgũkĩra ũragĩkua atĩa na ihinda ti ikinyu rĩa gũkua ona mũndũ agĩkua nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkua karĩ kĩnuthia witũ kona mũndũ ahurũka rĩ tegũtinda mũkĩrĩra ihinda nĩ ikinyu Eyo koga na ukire no thi na mbere na wira. Ate? Kai. Rĩu nona ona thigari skimach. Nĩkĩo kora mũthigari hingo ciothe ona girl straight. Orore thigari magũrũ batwarana kwa ndũmwe. Tondũ that is teamwork. Nĩ ngirire. Rĩu challenges ciakoragwo nĩ gũkorwo
hana guturino mwaturino mwiraia ni murero match wakabe no kwa left ugakabe na kwa right ukahurana budi ko mateke no na nyumo kaigiria kau kaundu mo gweteki gotindeko it is not a joke, it is a discipline. No ginya it's a discipline, you know mukiende kwa animal from different community background oe umire matatu ine kwe mundu morare makaga kwe murefi kwe mundu wa street kwe muhujia okaga mokana kereva makero marute haya hewa na kawaida kama arutete tene cia mathingiria thina heme gukana kio kimwiri ni kere muhonoki karako ko ndangitirainwo ni kuruta thaici na turiinwo atrisi ni gwacenjirie ni gwake no hindi yanyu ni kuruta ende agito ni kuruta ade ndire ni kwarutira kiremba hindi akirigithia thi thaici meku kurino karangu na aturiine ngonyanyia maundu maya taramubatara kwa ihinda rĩrĩ angĩrwo igenda ici bara hũrwo no cikoci nini agĩgĩa discipline mũthigari ndangĩrũa bara mũno ũguo mararũa nĩ ũgũturainwo na ũgakĩrĩkia kothi na ũkagerea maingĩ tondũ no nginya ũkiuma nja korwo ũcenjetie nĩ tondũ rĩu matikagwo maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa kĩ ti gũtecwo nĩ gũtrainwo nĩ kũrutwo hasira tondũ rĩu tarĩu ũngĩruma gathemba na hana gũkũhũra rũhĩ na mũthigari nĩ ũkũmũruma na akũrore ũguo by the way kaitigagwo kai mundu agũikĩria kanu ũguo tiga rĩu makĩtiga mwena maratũre tidao thaa ona nĩ gũikĩria mũthigari ihiga no mũringe nawe ũkũhũra na ũkũratha kai tondũ ũtũrĩinĩtwo andũ agĩgũkorwo na hasira nĩkĩo mũrathigithwo tondũ rĩu mũcingo wa neo rĩ nĩwona nĩ nyamũ ũngĩũrana na andũ aingĩ mũno rĩu no nginya ũrutwo marakara nĩ kũrorwo attitude yaku mũndũ wekaga atĩa I get it wow ti atĩrĩ tũtingiuga nĩ mateso aca nĩkĩo nginya ona maandamano mũndũ wĩra mũthigari nyenyenyenyenye na mũndũ ũcio ngauga niĩ nĩngĩamũringa rũhĩ weka ona nĩ ũngĩmũringa no we mathakara nĩ mathirire you don't get irritated nĩ tondũ rĩu marakana wa niĩ ona hekigwo ndarumĩtwo ndĩ college ũguo wĩ kũu nĩ ngaigua ta ingĩmũhũra mũborithi ũrĩa ũragũtrain nĩ njũngĩte twĩ kĩrathi agĩgwĩta atĩa akanjũria habari yako kijana simama kwenye ni wapi Nakuru karibu na Lanet ona vile unalala si unasinzia hivyo tego ndio mami witu arathikiriria rumo jeshi ndio karaigi gai na koroa ai rĩu ngĩona nĩ paso no akĩkinyirire nginya mami mũciĩ nĩ mami mũciĩ ciugo njũru mũno nĩ kwĩrwo wĩragwo after mũkĩrĩkia college nĩ wĩragwo ũguo othe tũreka ũtireka nĩ gũteca it is because you refuse it in the community no nginya ũtũngane na gũrũki uratungana all type of people gutiri undu mundu atatuokaga nginya ciathi na thoguo nyukwa hore ciothe gutikiuga kila kitu rĩu college ti atĩ gũkorwo gwĩtecwo arĩa maraingĩra kaĩ nĩ magũkorwo na mũnyakaĩ nĩ magũkorwo makĩririkana maina witũ arĩ kũu na nĩ atwĩrire so they will manage the attitude manage tondũ ĩkorwo nĩ ũrabatara wĩra na nota ũngĩthiĩ interview wa interview nĩ ũkoragwo ũgatuĩka na harassment rĩu ĩrĩa ndĩkoe harassment tũngiuga is a training wow 9 months nĩ gũthira ũkĩigua ta waciarwo rĩngĩ kũrĩa njiguaga ndomu ya airĩtu nĩ kando na anake nĩ kando kana nĩ mũrarũga gekaga njia ũrĩa karũgame ũgĩthiĩ kũ na ngoma
Mathaa ũraruta ngũ. Mathaa ũrathi ona no wĩcirie. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ripa. Ĩkĩrĩra andũ mbeca we. Star 770 hash. Star 770 hash. Cekĩrĩra aya andũ 50 na ihenya bando cia ngiri. Ũyũ wĩ na ũhoro. We ongeretie thĩinĩ. Na ihenya. Ĩyo. Star 770 hash. Star 770 hash. Yes, na ihenya. Ate niĩ ndikiuma na ũru no gũkĩũria. Asa kũrĩa baby top kũratingĩrũgama. Ate? Asa. Kũrĩa no gũtũ ikarĩte. Stage angĩrehwo gatagatĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Mũraikara. Nĩ ũrĩa ũpanishĩtwo. Mũraharũkanio ta magathĩ ũguo. Na gatingĩkora. No atara rĩu tuge gathemba gĩikara thutha. Mũharũkanĩtio na gatingĩkora. Andũ rikana kana gĩnako. Ai. Asa. Wow, that's good. Wĩragwo kũrĩa gũtirĩ mũirĩtu na gũtirĩ mwanake. You're all human. No, you are all officers. You're officers. You are all recruits. Recruits. Kurutu. Nĩ kurutu. Wow. Recruit ukaga gwĩtwo kĩrĩkia rĩu. Huko hakuna kupeperusha bendera ya Kenya. Kuna mpaka ukitoka pale mpaka umembeleze. Ukauga nĩ kũgucia ground gĩkĩ. Gĩkĩ onayo. Ndũneagwo ũguo tu. Gĩtirogotagwo bara. I love that. Rĩu nĩ wa graduates nĩ mwathi kĩndũ gĩtagwo pass out. Ndeciria harĩa tondũ nĩ ngũcoka ngũrie kĩũria kĩu tondũ njiguaga na inyuĩ wonjore muma naguo wa toro. Wakupeperusha bendera. Ndio kana nĩ gũkĩigĩrĩrwo. Nĩ ngũgĩkũria kĩhuĩ. Rĩu wanjũria no ngũgũcokeria. Njĩra thĩrĩrĩ maitha witũ. Nĩ wathiĩ pass out. Nĩ ũgũpostwo. Nĩ ngũpostwo. Post nĩ yakwa ya mbere North Eastern. North Eastern. Gũtũke Garissa. Werekeire Wajir. Rĩu nĩ wandĩkĩrwo marũa. Andĩkĩrwo marũa. Rĩu no wahingũra account. Rĩu mbeca nĩ iraingĩra. Mbeca nĩ ciambirie kũingĩra kũrĩa. Cingĩraga mwĩ kũrĩa? After mĩeri 6 rĩ nĩ cingĩraga kaboom. Mwĩna kaboom ga kũrĩa. The moment waingĩra college ũguo wĩ mwandĩke. Nice. Haya. Mukuma mũthenya wa mbere. Ũrehagwo mukuma mũthenya wa mbere. That's nice. Arĩa maraingĩra matikanamake. Matikamake. Ti kũru. Hera wa thigari rĩ. Waingĩra twetagĩrĩra. Yati ũthi training ũcoke weterere. Only the best college ũguo warĩkio ina mũcara. Wow. Ti college ici ngũthiga gweterera. Watũmwo North Eastern. Ũgũtũmwo post ĩrĩkũ? Police post ĩrĩkũ? Ngũthiĩ handũ hetagwo Shantabak. Shantabak. My God. Kadona ndĩrĩ yakĩra na gũkũ Nairobi Moiso. Nairobi kainĩ njũĩ. Kada ya gwitũ Nyandarũa. Niĩ na Nairobi ndimĩũĩ. No ndamĩkĩra. Rĩu no wamĩkĩra wathiĩ Shantabak North Eastern. North Eastern. Arafu rĩu maisha kũu nĩ kwanjĩrĩria maisha. Maisha rĩu kũu nĩ ũrona maisha ũkarigwo nĩkũ. Ona mũthenya wa mbere ũrarigwo nĩkũ ũrathiĩ tondũ mwathi mũtirakinya. Kai tondũ ndirikana twa post ũguo twakinya mũingĩ rĩu nĩguo twerirwo rĩu kuma haha rĩu andũ mweharĩrie. Kũingĩra na gũkũ rĩu menya ona ĩkothe no mũhũrwo nĩ itoi. Mweharĩrie. Be ready for anything. Na twakinya handũ hetagwo atĩa nĩ hariganĩra. Hau. No nĩ gatagatĩ wa Garissa na Mwingi. Nĩ tũgũticwo. Haya. Mamenyaga kurutu nĩ maroka. Haya. New officers. No gĩa mũkaribishwo. No nĩ mũgũkinya wega. Tũgũkinya wega. Waingĩra North Eastern. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ na arĩa taumanĩire na kũrĩa matakinyire. Kai. Wow. Mathire mwena wa Pokot. May they rest in peace. Matiakinyire. Kai. Makũhũrwo bara. Mwanama. Thutha wa gũthiĩ through. No tũtiendaga tha. Nĩkĩ kĩmũgiaga na tũtiendaga tha ithuĩ. Ithuĩ ona twakua rĩ. Tũtiendaga tha. Tũrathiĩ haiti tũkĩenda tha ithuĩ. Ateke no ndire mũkĩiguĩrwo ate wathi aitike ni ona ngĩjiguĩra tha ngũĩ kũruma twambie kũnjera ũmaina witũ nonsense Nĩmwakinya North Eastern. Twakinya North Eastern. Rĩu nĩ bũrũri mwerũ. Nĩ bũrũri mwerũ. Ithuĩ tũmenyerete waru kũrĩa rĩ. Gũtirĩ gĩa kũrĩa.
Riu nigi wikwa Iyo twakinya tweciria atiriri ati no mundu athiaga shopping hau na mbere. Twarire ngima na soda. Tũrugĩte ngima. Twathi gũcaria gĩa kũrĩa tũgakorwo gũtirĩ kĩndũ. Kumbero cia marĩ ya nyama. Cia ngamĩra hihi. Cia mbũri, makona mbũri. No rĩu nĩ ũgũsetwo. Tũgũsetwo. Thirikari. Tũkĩruta wĩra wega. Kwa ihinda we. For how long ũgũikara kũ for how long? Kũndekarire hakuhĩ mĩeri 7. 7 months. Hau. No gũtirĩ na thĩna nĩ kũgitĩra na gũkĩruta wĩra. Tũkĩrema hanini tũkĩhũra rithathi. Kũ? Yoko. Kiuma by mistake. Haya. Nĩũrona mũnene umĩte tarĩ nguo. Mwana cia hũra rithathi ũtukũ. Mũraremia kĩ? Nĩ bahati mbaya. Oh, nĩ by accident. Niĩ ũranjuga tigai kũnjanjaga thigari atĩ mũndũ nĩahũra mũndũ rithathi. Kaingĩ kwa bahati mbaya. Ati kwenda. Ikiuma. Mũthigari nĩanogaga ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ nĩ mũndũ. Twendũ tũkĩonaga ta mũtarĩ bunda. Ona ihe mwatuonia ũhoro. Ira mwatuonia ũhoro. Niĩ by the way Shauri Moyo. Wow. Ũngĩranjĩtire ndingĩrokire. Nĩ wĩra. Mũtiendaga gũtuona. Rithathi kiuma bahati mbaya. Mũnene akuma tarĩ nguo. Tũkĩhũrwo transfer tũgĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Mũgĩtwarwo kũ? Mũtikuga nĩ accident kana acio matienda. Thigari gũtirĩ accident. Aca. Accident nĩ kwenda. Tũgĩtwarwo handũ rĩu. Kũndũ gwĩtagwo Coolant. Coolant nĩ kũ? No Kenya. No Kenya. Abdisugu rĩu. Nĩ mũhaka wa Kenya na Somalia. Mũhaka wa Kenya na Somalia rĩu. Atĩ gũtakoretwo ndũ? Nĩ ũraigua Al-Shabaab magĩtũrĩ-inĩ. Ngĩhũrĩra mathĩ na aririkane na no korwo nĩarathikĩrĩria. Ũkĩmwĩra atĩa? Wĩra ndikwenda. Wĩra? Ũcio ndĩinũka. Mũraigua Al-Shabaab makiugĩrĩri. Ũtiguo ndĩrendaga. Niĩ ndikwenda kuo ndĩ mũnini. Ũrenda kũiguĩra ũtharĩ. Acaga ndokanume nĩ tondũ ndorete kũrumwo nĩ ũndũ wa news na biru tigana nani nĩ ndokanume. Rĩu marĩ Beatrice Maina tũkwaga gũtheka nĩkĩ? Rĩu ũkĩra mamu wanyu gũkũ ndũgũikara. Atĩ kũretwo atĩa? Hau etagwo Abdisugu. Abdisugu. Somalia Kenya. Abdisugu. Mũraigua Al-Shabaab kũrĩa Gĩthonja. Maraigua na tũgũikara. Nĩ ũkũmenyera? Nĩkũmenyera. Rĩu nĩ wambire nĩ ũhikanirie? Aca. Oh, you're very young. Bado ndarĩanga 23. Ndũrĩ ũrahikania? Nĩ ndahikania. Rĩu nĩ ũgũikara kũu? Nĩ ngũikara kũu. Mamu wanyu wamwĩra nĩ ũkũruta ndũrenda wĩra akwĩrire atĩa? Anjũria kaĩ kũhuana atĩa? Ũcio nĩ ngahũrĩra mũndũ nĩ akaria na pia ya thame. Weke karangi mwandi kwenda. Njikare gũkũ. Ũkĩona gwĩ kwega? Kwagĩra. Kwagĩra nĩkĩ? Ndikuga. Kaĩ cumarĩ wambia gũgũtwara wega? Cumarĩ tũikara naguo wega. Wagĩaka mũndũ. Ona ndikwenda kũgũra ngĩhĩtie ũhutie mũndũ. Ona ũngĩthi no ticantiganĩire twaku. Nĩ tarũirũ? Acio ona ti ũguo. Acio ndũkanarĩa. Ithe rĩmwe ndũkanathaka nao. Tanyitĩrĩra hau. Tondũ ndiũĩ kana no agĩ-survive mena karango wao. Ziba hiyo kitu. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Gũtiga gũsupport the former deputy president hĩndĩ ĩrĩa aracokanĩrĩria andũ ake akĩrĩma na nĩ augire ũguo na nĩ atũire ugaga na kura hoyaga ona gĩkũyũ. Tũrahoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia. Andũ a Mount Kenya ti kũria na tha President Ruto amaige thirikari-inĩ kana ongerere andũ a gĩcigo kĩu. Nĩ haki yao tondũ thirikari ĩno macaririe marĩ hamwe. Na twaheana order cia KEMSA for the last 3 years ndirĩ ndona order ĩcoketio 100% nĩ KEMSA. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality.
thirikari cia andu kiumbe matura-ini guthengia mukana kuri arwaru rungu rwa mutaratara wa SHA na ambunge ni marorio mehike hari kuhitukia mawatho ma kugacirithia urimi wa kahua. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa 7 cia miaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ni njetagwo Wangui wa Ndiragu. Ngwatanĩro ya thibitari cia andu kĩũmbe matũra-inĩ nĩyo RUFA nĩ yeheretie mũkana ũrĩa maragathĩkĩte kũrĩ arwaru arĩa marahũthĩra mũbango wa SHA kũmatha motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ icio. Rĩu Akenya arĩa makoretwo matakwamũkĩra motungata kumana na gũkorwo meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA nĩ makwambĩrĩria kwamũkĩra motungata macio orĩo kũringana na rĩanĩrĩra rĩa ũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo motungata kũrĩ maabitha a borithi na arutani thibitari-inĩ ici magũthiĩ na mbere kũrũgamio. Ngwatanĩro ĩno ikiuga atĩ gũtirĩ na ũiguano ũkinyanĩirio wĩgiĩ motungata kũrĩ borithi o hamwe na arutani. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra kũrĩhwo kwa mathirĩ ma NHIF ica-inĩ ikuhĩ. We as an association welcome this commitment by His Excellency the President, and we believe that it is a step in the right direction. In response, in recognition of this commitment, RUFA has resolved to lift the suspension of SHA-funded services effective immediately, while continuing to monitor the implementation of these commitments. However, the suspension of services under Medical Administrator Kenya Limited, MAKL, scheme will continue indefinitely due to MAKL's failure to engage with providers and address the serious concerns affecting service delivery for our teachers and police officers. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtarĩirie mwĩhoko wao wa kũhinga gwa kĩĩranĩro kĩu kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩa Hawaii wa ira, makiuga gĩcunjĩ kĩa 88 harĩ igana gĩa thibitari iria mathirĩ mao matakĩrĩte ciringi mirioni 10 nĩ magũteithĩka wona marĩhi macio makinyanĩra. The directive by His Excellency the President to pay all claims below Kenya shillings 10 million in full provides immediate relief to 88% of affected healthcare facilities. From our records, that is about 2,986 providers. Many of these facilities are level 2, 3, and 4 hospitals. Their financial stabilization is critical in maintaining uninterrupted service for the people of Kenya. While we acknowledge the need for verifying claims above Kenya shillings 10 million, RUFA urges the government to disburse at least Kenya shillings 10 million upfront to these facilities. Many of these hospitals have undisputed clean claims, and an advance payment will provide financial relief as they wait for the verification process. Tũgĩtigana na icio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ agĩte na gĩikaro na ambunge kuma icigo-inĩ iria ikũragio kahũa, kũrĩa ahinyĩrĩirie ambunge kũhĩtũkia mawatho ma kũramata kahũa o hamwe na thothaitĩ. Arauga ũũ nĩ itanya-inĩ rĩa kũhotithia gũkinyanĩra kwa mogarũrũku marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa thũgũrĩ ya kahũa marĩa nĩ makũgacĩrithia ũrĩmi ũcio o hamwe na wendia wa kahũa ga kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu no eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ gũtigĩrĩra thogora wa kahũa nĩ wagacĩra nĩguo mũrĩmi agĩe na umithio. Already some steps have been made, and one of the biggest enablers to the reforms we seek to see in this sector is the legislative initiatives that have already been taken. The coffee bill and the cooperative bill, because the two of them are interlinked, must be finalized as soon as possible. One of the takeaways I have gotten from your feedback is that, again, I will be able to push through the remaining part by convening the role players, especially the Senate, to ensure that we conclude that process and unlock the reform package that we are looking at between the coffee bill and the cooperative bill.
Ekoiro atano a njũragano ya Richard Otieno kana ũrĩa kũrĩkanaga ta Molo President ũrĩa woragirwo mwena wa Warubaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩo mekũhingũrirwo thitango cia njũragano ĩyo. O nĩ thutha wa Ekoiro angĩ ana kũrekererio thutha wa maabitha a borithi gũtirĩ ha ũthuthuria makiuga matirĩ na ũira mũiganu wa kũhingũrĩra anaya thitango cia njũragano. Ekoiro atano arĩa mekũhingũrĩrwo thitango icio ni Peter Okech, Joseph Kihara, Evans Aseka, Jeffrey Dungu hamwe na Stephen Masheti. Ni riboti ikinyanĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru wa Jerry wa Kariuki. Tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ harĩ ciringi bilioni 7.2 iria ihũthĩkaga kũrĩha motungata matiganĩte thĩinĩ wa honge ngũrani, makiria ma bilioni 4 nĩ cikoretwo ikĩhũthĩka kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Kiambu harĩ o mwaka, na nĩ mbeca iria gavana Kimani Wamatangi arauga irĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene makĩria. Rĩu Wamatangi arendekithia kũrorwo werũ kwa aruti a wĩra othe arĩa marĩhagwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũheria aruti a wĩra a maigĩrĩra mathibitarĩ-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ harĩ bodi njerũ iria ciamũrĩtwo mathibitarĩ-inĩ 123 kaunti-inĩ ya Kiambu, ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ matũra-inĩ, gavana Kimani Wamatangi nĩorĩtie kũgĩa na ũthũrimi wa kinyi andũ arĩa othe makoretwo makĩrĩhwo marĩ ta aruti wĩra thibitarĩ-inĩ. Out of the 7.2 billion that we are paying in wages, 4.1 billion is only for health services, not to buy the drug, not to buy any other supply, to pay workers. And this is a major issue to me. We can't win this thing till and unless you make it your responsibility as our board of management to review our facilities that are running wage bills that are not economical, and that are not realistic, and that are not true. Ũndũ ũyũ umanĩte na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ wa Karori level 4 gĩcigo bunge gĩa Kiamba, kuonekana ũrĩ na aruti wĩra 70 no ĩndĩ kaunti ĩrarĩ handũ 100 iria ithatũ. I deployed Daisy to Karori level 4 hospital. She came up with a number of about 70 people calling for the wage bill from the facility. The facility has 103 workers. That gives you the picture. Kuringana wa bodi ya thibitarĩ munene wa Kiambu nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa Wamatangi akiuga nĩ megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kweheria aruti wĩra othe a maigĩrĩra, akiuga arwaru makoretwo matekwamũkĩra ũrigiti wa naihenya kumana na wagi wa aruti wĩra a kũmateithĩrĩria. Nĩ tũgũteithia gavana na tũteithie arwaru aitũ na andũ arĩa nao mararuta wĩra gũkũ thibitarĩ mana. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Hau nĩho ngũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ, no tũrathiĩ na mbere na gũthagathaga mangĩ na nĩ ngũcokereria na mohoro macio marĩa tũrathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra ona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na Bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ Kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wakinya thainya mitamu-inĩ ya Kameme Kayuka Mwiki. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ thaa rĩa gũcagũra. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya. Petans Driving School nĩ college ya driving ĩrĩa ĩ mũhari wa mbere kũgacĩrithia rũciũ rwa aingĩ. Rĩu Petans Driving School tũkũreheire Usibahatishe Road Safety Campaign, nĩ kuga driving na ICT skills iria ũramũkĩra Petans Driving School ciĩna ũguni harĩ we kuona wĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ Usibahatishe Road Safety Campaign kuma Petans Driving School, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Kameme Classifieds.
Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Atonye! Wekeke. Ne asio mwenao. Oyo tego Messi, oyo tego Penina, oyo tego Cindy. Atonye, kota igua horo ayetu aroiro. Ke? Ayetu aroiro kwera tikidogo. Mare ye wagithe sake haragana. Ni akili wa majeta. Ndetothie undu uria turehire guku. Uwezo Land Limited mena project ijeru mwena wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na no marina migauda kore mwena wa Malindi nitushimanie muthenya wa gatano tukimemerekia imwe kwemwe kuma Ruiru Town Gakedo House kungethera thiteji wa bari tukuregereria maigi megi Uwezo Land Limited. Atonye ukare ugoni haria wagithesha haraganire nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Andĩkithia mwana waku Petans Driving tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Gũkũ Petans Driving School no kuo mwana waku angĩgwatĩra driving skill na atuĩke ICT compliant. Mĩeke ya kuona wĩra yongerereke. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koigi. Thimũ nĩ 0721328383. Thank you so much. Tuthiete wega na ni wageithio ni Penina wa Jeni. Andagithika muno Penina wa Jeni. Kwina andu ingi muno maratuthikiriria. God bless you so much, especially mwena umuthi ndreciria ona matatu ya Triple S iria nguthi nayo igenyitwo ni a mundu gwitwo Daudi Mekiambu police station, a Joel Njoroge wa Starehe, a Shem, all the police forces, all the security personnel, security personnel, yes, the personnel, all the ginya munene wanyu kuria wa mahiga mothe kuria iguru Kanja. Wa kuria kwetagwo Nyeri County, all the thank you so much. Mwaniki Masha, nyinyi wote ninawaona, asanteni sana. Tufanye hiyo lipa bill haraka. Yes, lipa kitu wako na turakurihira biro yaku na kiro rafatara gwika ne kuhinya *770 hash *770 hash na toko tugituga andu 50 na ciringi 1,111 eno no yako make sure no raikara njorwi-ini bando citigathire na no toko tugika draw ya ciringi 150 na 100 ria 20 wahinya *770 hash. Very good. Tuitharia muthiana ni tukuhiura Petans Technical College riu ni twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aito tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ongoing. Tonya ruhonge rwa Petans Kiambu campus to the Petans Plaza, Remuru to wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Ruiru Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimũ nĩ 0707 490 390.
Angĩkorwo nĩ ũracaria mũgũnda handũ hega ũngĩakĩra family yaku ona kana wake nyũmba commercial, Fusion Estate nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Greenville Estate mwena wa Narumoru. Kũmenya maingĩ megiĩ Fusion Estate na ũrĩa ũngĩgwatĩra mũgũnda mwena wa Narumoru, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Hihi wĩ mũhũri biashara na nĩ ũracaria handũ ũngĩambĩrĩria biashara yaku? OTC Wholesale Mall rĩu nĩ maragwĩtĩra nduka cia wendia wa indo cia wholesale na retail. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gatonye wekeke nĩ acio mwenao uyu etagwo Masi, uyu etagwo Penina, uyu getagwo Cindy. Gatonye kota iguaga ũhoro wa airĩtu a Rũirũ. Airĩtu a Rũirũ ngwĩre ti kĩndogo marĩire wagĩtheca kĩharagana. Nĩ akĩrĩ manjĩta nĩ tũthiĩ ũndũ ũrĩa tũrehire gũkũ. Uwezo Land Limited mena project ijeru mwena wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na no marina migauda kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩtũcemanie mũthenya wa gatano tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ruiru Town Gakedo House kũng'ethera thitĩji wa Bathi tũkũnengereria maingĩ megiĩ Uwezo Land Limited. Gatonye ũkarĩunguonia harĩa wagĩtheca haraganĩire. Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit ngiri 5 ũcoke ũsavage ngiri 500 o mweri. Nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Thank you so much. Asante sana. Kuria Mabarracks, Kahawa Barracks, Gilgil, wote wako mitamboni wanasema mmoja wao security personnel wao yuko huku Petans haraka tukiendaga. Yes, Petans Driving School and Computer College na makoreheire usibahatisha road safety campaign huko marako menyithia tugenda guthomithio driving course ufatio cagure thukuru mwega na cukuru tio gene Petans Driving School. Wana weyandikithia kothi o yothe ya driving ukongererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills hatari marehi. Namba ya thimu ya Petans Driving School na 0721 328383 0721 328383. Sana wegere na breakfast ichaga na Weetabix no korona mweke wa kwihotanira mbeca baribari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiringi ngiri 100. Urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na shiringi 33 tu. Utume kodi ile gukora thini wa bagiti kure star 459 star 8 hash ugitumira line ya Safaricom kana utume kure 30012 ugitumira line ya Airtel na no korwo uyu mwe wa hotani 500 a o muthenya kana muhotani umwe wa shiringi ngiri 100. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket yakuhe nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Right, thank you so much. Tuthiete wega ni gucokeria turacokereria good afternoon ni gatho ni guthikiriria njorua ya kothi. Sergeant Maina riu ni atwikire mo borithi tutire turamenya riu ni turathiru tukiambataga the ranks as we go. No ndihira biru imwe ya Petans peke yake tukifungaga iyo maneno. Yes, Petans Technical College ni thukuru togoreti obudithani wa technical courses ni gundu wa kuhe murutu wa skills cia moko negetha kahota kurwa na thoko ya mawira. Kore Petans Technical College no thome video production, electrical, solar and CCTV camera installation, plumbing, tourism, fashion and design, interior design na ige nyige. Mena real test practical infrastructure ogo wakinya guku ogo thoma na umena oge muiganu wa kurana thoko ya mawira. Igranio cia NEC
Casneb, ICDL, ICM, NITA, JPUK, CDACC na Ayata. Mena hostels no do aruto akuraihu. March 2025 intake ni radhi na mbere kuyandikithia hinya star 483 star 460 hash star 483 star 460 hash kana hore 0707 490 390 0707 490 390. Thank you so much. Nego tutue session ina bemwe mwato tutue session ina bemwe naguo wira ugakoro ihia noguo nigetha share na itigatu ne hie juiri turacoka kuri our own Maina itu ndo natwira maritwa maku mothe magivandi maritwa makwa mothe magivandi Robert Maina ndo Robert Maina Maina Ndongo Roba na iwe kija dagweta Roba hau ni ura changamuka Roba Roba ni nyararita ni ndo ni ndo ti oro ithako nyararita eno na umenye urathikiririo riu thi yothe tugacokia ngatho nginya aria maratuthikiriria matumitwo kundu na kundu aria me online Haiti kila mahali Sierra Leone kamera tumendete thank you wapige kazi kabisa ndirori atiriri wera agathemba uhoro wa guthie ku makanjiririe atiriu gucema bebedo igariu ni kwagerire na ni kuhurire maito wanywe kuria ndunduri ukamura riu ndurenda wira ni uraigua Al-Shabaab magithonja riu ni kwagira eka undu guthia gutwira andu amenyerere ati ko utiete uthio githaka ucio ugicuhaga na hikiothe hikia ko matihutagio mahutia wa ne gwetia kindu gitagwo ndirikana kira metaga no ndita compensation ni kurutha makamira aya riu ona twakinya kuwira go kindu kia mbere wechunge na hikia cio aya that's nice ko riu kuri ona nduri na maundu macio riu we ni wa seto na wira boda ya Somalia ni gukwa ne dry spell mathiko maku mekwo magithomo haria ndwari watererekane murimo ndwari postmortem motigaire na ikarite muno ataza kinya postmortem ikari ukire guku ngai amere waweru amuriithi Julius acio me DCI headquarter ni guthikiria marathikiriria riu ku ne kuruta wira ku ne ruta wira ati airetu mahituka kameria matatu ugacoka karika ina kunoga akoma otherwise kuri akamira masalale mwene girigana abushara ndio ne pesa sigara mushara ngiri 11 na roni Boy mali ari kana buo ai kai komira mwa akagara kagashari wajiko ai ni wena ya maundu mai garo kule tukapoa na mweni kore mwingi chapa kazi my god niko ruta wira niko gitira ithui kogitira inywe wow mukome thayo tukome wega na ithui no twacemani na inywe tutirenda kumuona tutaga ngui magui mae kweruka maituka no wega tutikogaga Fera motoru mwa tukeigana turume ipio mutikogaga tukogaga no gugatu tere tugathi na maguru nake to na maguru mana timakane kurumo ithuĩ turuma ipio na ni wira mugeragira ni wira turuta ni tugucenjia perception yo ni tuherete akirekio wi guku mtu wangu mutama magui mari karigana waru ma brother yako mani na muthuri wa mundu na baba wa mundu that's powerful na gutweka waru no nginya ngoria no nginya kona kindu kimwe gibuthu ti othe Stacy ndenda thauti ya Roba witu ni rathie gwekora na ni turenda kuigua every word reke usetero wega au ni hega very good atiriri riu ni wira kuruta proper riu ni wira kuruta wega biu twaruta wira biu na ukuikara kau nakuo for how long kuu ndirikana nakuo twaikaria mieri 3 arafu arafu nituonekana aca kuu
ino jeshi na wangana ni aithondekera kiria account tukiro twame twaro headquarter agerirwo nayo Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa gũcaria ko ti mũndũ mũkĩgu Mũgĩkũyũ rĩ nĩ mũndũ mũkĩgu karuru acaragia Survive Mũkĩrwo mĩkoreno ũkaina gũkũ mũhũnire mũno mwahũna mũgĩcokio kũ headquarter ĩkũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Modagashi orumu no na kũu my god no gũthungũka no gũthiũrũrũka rĩu no acokio Modagashi na kuma hau rĩu tukĩikara tukĩoneka hapana ngĩcokia kũndũ gwĩtagwo Liboi rĩu wacenjio kuma nĩ kũu nĩkĩ tondũ nĩ gwagĩte gwakorwo kwĩna ũnyihu wa thigari rĩu ũgĩcokio kũndũ kũgwĩtwo Liboi no na kũu North Eastern mũhaka wa Kenya Somalia rĩu nakuo kũu nĩ kũhurũka no rĩu twamenyerire mũtiramaka twamenyerire gwĩtũkana nao haiya tũmũtĩtagwo shifter nĩ hĩndĩ ya shifter ya 17 years ago nĩ ũkũruta o wega kwĩna mathĩna ũragerera kana rĩu we wĩ sawa mathĩna nĩ marĩa rĩu ma kawaida tu magũkorwo wĩna mbia no ndũngĩona kĩndũ gĩa kũgũra ona kũu rũgongo rĩu nakuo gũikara for how long ndaikarire rĩu ndaikarire kĩndũ mĩeri 10 ũguo ningĩ ũgũcoka ũtwarwo kũ kũu nokuo rĩu mathĩna mambĩrĩirie tondũ rĩu nĩguo kana nĩ rĩrĩa rĩu tondũ nĩguo rĩu hĩndĩ ya gĩbakĩ jeshi ĩkĩingĩra Somalia right jeshi ĩkĩingĩra Somalia 2010 rĩu hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie tondũ nĩguo Al-Shabaab mambirie kũhũra andũ Kenya na kũhaijakaga athũngũ kuma kũrĩa Dadaab rĩu kuma hau na wĩna kũu nĩ twakinyira handũ tũgĩtuĩka rĩu nĩ tũkwambia gũbuata andũ acio ma Al-Shabaab mũndũ nĩ ngari maraumagaria kana nĩ Al-Shabaab mũretha rĩu kũu nĩ tũkwamba kumagaria athũngũ nĩguo matikae gũkũhaijako arabu rĩu hau tiho ndagĩthire ũguo tũgĩtũngana na mũtino ihinda rĩu nĩ wĩra nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya nĩ ũtukũ kĩndũ thaa 8 cio tukũ na kwarĩ 2010 mweri wa 8 kĩndũ thaa 8 cio tukũ twĩ patrol 2010 to 2020 that's about 15 years ago 2 years waingĩra wĩra 2 years ndaingĩra wĩra arabu rĩu twĩ wĩra tiguo twagĩkire ũrĩa thaa 8 cio tukũ twĩ patrol twavaimeirwo ngari twĩkĩhũrwo nĩ Al-Shabaab ngĩhutwo spinal cord au nĩho mũtũrĩre ũgũcenjia ũkĩhutio spine nĩkĩ nĩ rithathi kana nĩ bomu maikia kana nĩkĩ nĩ ngari mahũrĩ ĩtagwo kĩndũ ĩtagwo ambush nĩ kũgũspray kũhũra marithathi tu ovyo gũspray ngari na rithathi kĩũrĩa gĩka accident kĩhũra mĩtĩ ngĩhutio spinal cord my goodness rĩu nĩho mũtũrĩre wakwa wacenjirie wow rĩu nĩ wanjĩrĩria gathabarĩ ndambĩrĩria gathabarĩ kangĩ rĩu na nĩ gũtheka ũratheka ĩni rĩu ngambĩrĩria gathabarĩ kangĩ gakwa kwĩmenya agũcaria njia moko kũrĩa marĩ na magũrũ rĩu marĩkĩ ũrathekia macuarĩ we nĩkĩ kĩragũtheki ĩni mũtũrĩre wagĩcenjia mũtũrĩre no nginya ũtheke mugaga thigari ithekaga no tũthekaga twatũngana andũ maratheka twagũthekera maraga gũtethekia atĩrĩrĩ my god rĩu nĩ ũrorio nakũ rĩu kũrĩ magũkua ngari-inĩ ĩyo makuire atatũ your colleagues mũgũsurvive waigana masurvive atano nĩ nyumwa survive different injuries kana we yaku nĩyo rĩu ndarĩ most affected goodness pole sana thank you rĩu nĩ ũtwarwo thibitarĩ kũ nĩ ũcokio Nairobi rĩu thabarĩ ya gũka Nairobi nĩ yarĩ nditũ atĩ rĩu tiga thabarĩ ya gũka Nairobi ya kuma harĩa twarĩ tondũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Raga nĩ kũndũ nakũ thĩinĩ piũ gũtirĩ ngari gũtirĩ network na ngari nĩ yeka ũrĩa nĩ haraganire na arĩa mamahũra nĩ mora na arĩa makuire nĩ makuire na inyuĩ
Riu aria twina one mambie gucaria misi cia kuma. Gutire network. Gutire network. Ngari no mucarie ngari ya mera mugucie. Na ngari ya mera ya mwana no nginya yure. Ngari ya mera. Yona uniform no nginya yure. Todo ne iri gutwara mera kwari iri gutwara mera Somalia. Oh, then. Yes. No bahati mbaya, bahati mzuri. Imwe nä etäkärire gå gwä å rä a kå rå gama Ngai nä atåmaga må ndå nä atåmaga må raika ona hä ndä wona må tå rä a waritåha ä gä tå gucie ä gä tå ruta handå hega rä u kumania na hau rä u nä after mathaa maigana twaikarire hakuhä ithaa na kä ndå kana mathaa merä oh Jesus tondå må rå thi å roka kamå ro guo kararama hau kaigua tongere arä a makuire kona irio no niä nä nyå mä rire harigwo må rä u ngwä ka atä a no nä må rå thi no twakä menyete å rä a må na ithuä må raiga tå mwä taga ngui ici ma nä twä sorry ma on behalf of all the Kenyans kwanza gä korwo nä kä rumani må no tä borithi hiana ngui nä gå tugaga hiana ngui maraya maya no go icio taumaga ithio aca nä twahera mama I swear nä twahera pole mwe tå rä goma aca mathaa merä tuothe nganga mbute nä tå herete nä tuone kå rä a må ngä ikara nä tå herete ngui icio boe mbithige ngai aramohera nä tuoherei rä u nä atä må rå thi roko kararama hau hau å guo no twakäonire ngari na ĩgĩtũ gucia na tũkiumĩra no rĩu bahati mbaya andũ matiamenyete nĩ spine njumĩrĩre manjikaririe thĩ rĩu nakana spine yunĩkĩte kahinda ha igũrũ nĩ kunĩka nĩ gũtigũka nĩ gũbunjĩka rĩu nĩ wakĩona ikarĩtio thĩ wagĩrĩirwo gũkomio rĩu kũrũgarũrio nĩ ngari ũguo ũkaumĩra ĩrathiĩ ĩgĩthecaga sorry thank you Erafu gĩkinywo Dadaab a dispensary mandå makiuga matingĩhota gũthondeka makiuga ngĩcarĩrio transfer ya gũka Garissa na rĩu bahati arĩa mao metirwo ambulance ingĩ rĩu ndĩkarumutaga mwena ũyũ ũguo niĩ ndĩracaria moko makwa no ndĩraũria nĩkĩ kĩũru to paralysis kuma ngiko-inĩ gũikũrũka na thĩ na moko matiraruta wĩra Ego me mwena wa ndaigua ambulance makiuga hapana huyu ataweza akaenda kilomita 2 kama haja kufa no hino nĩ gũkua mũthane mũkinyo akiuga they must find another means of transport so tukai lifted kuma Dadaab ja Nairobi au bahati ndege oka 11 cia hwainĩ kuma thenya cio tuku kũrĩa hojia Kenyatta gũkinya ndĩngĩ tonda hĩndĩ ĩyo tiarĩ na ndege na rĩu nĩ andũ akĩrĩa AMREF airlifting mandehe nao makĩnĩ hand over Kenyatta ngai ateithie andũ a Kenyatta na magarũre ngoro tondũ hau Kaciũtĩ no ũkuĩre na woka na ndege arafu rĩu nĩ waingĩra Kenyatta kana ndege no akinywo Kenyatta na ma hand over no Kenyatta ngũcia monete andũ magakwanjia matimakaga arafu rĩu ngĩigua hau reception gweterera mũthee nake ngwĩciria wamũhũrĩire thimũ nĩ mũhĩngĩcie tondũ ngwĩciria mwĩrire ndaramenya mwanake kũrĩa arĩ kana nĩ mocarĩ kana nĩ thibitarĩ kũringana ũrĩa kũhuana rĩu mũthee ona mambire kũnjaria mocarĩ aciari aku andũ arata ona mũthenya ndarwa rĩu atũmĩre mũjeshi ũngĩ na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno etagwo ithe wa Dauti etagwo Mr. Delito arĩ DOD nĩ mũrata wa bamĩrĩ nĩ mokire kũnjaria wambĩire gwethwo mocarĩ moigire acio nĩ mathira na ndikũhenania na mĩtambo-inĩ mokire kũnjaria mũirĩtu arĩ ex girlfriend etagwo Jude twatiganĩte kaĩ ũgĩire no nĩ ũgĩire hiki hapa kure wĩikare ũguo gaturu mwena na makenjaria nake na makĩnyona magĩgũkora rĩu thibitarĩ makĩnyona thibitarĩ no matiamenya tondũ ngwĩcia ndahuana huko kĩ gĩko rũkũngũ atĩ nĩ ũrĩa mũkiana kũrĩa ũtukũ rĩu makinya kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ
kinyona na ni watu eka haria Kenyatta niki ugwika what are you going to go through hede niyo na ndiramenya riu tondu Kenyatta unjikarite ugu gitanda-ini tunjetereire wonderete ithio ucio no moke na makindeithia ngirio wodi ndaingirio wodi private wing are makiuga riu no bukirwo operation after 3 months niki tondu thieta ni njihuru nona Kenyatta ni aka operation nyingi bahati mzuri nie kurio wodi mwega nie ni njokagia ngatho muthuri ucio gwitwo Kimemia baba by the way murata wakwa muno aigua story ne ugire apana mwanake ndagikara mieri twetereire operation ni aromera niguo kwahorirwo thimu the following nigi cooperation ya spine yamenyaga nie spinal cord niguo nderirwo Kenyatta ndeko operation niguo ndakiambirie thabarĩ ya kuhirwo pole pole ndekare Kenyatta mwaka mugima gitanda-ini aholia in the bed gitanda-ini hau niho kioro niho kila kindu my god guotariwa yani kila kitu yani muture ule maundu maria mothe ika mwaka mugima utakuhota gwika undu tondu we paralyze kuma moko kuma ngingo ikuruka thi ni cuma gwikirwo kana gwikwo atia ni cuma ndekirirwo na after hau ngithie kundu gwitagwo Kenyatta ni njokagiria ningiona gucokeria mayanko ngatho muno muthuri wa woka okiroko guthambia mena mwiritu ucio etagwo Jude o rucine na hwaini 1 year gitanda-ini ni ugucoka thutha wa mwaka ni ugucoka kuigua maguru maku utaifeel acha to date gima hau githie kundu etagwo spinal injury for rehabilitation no ndaikarire mieri 6 kuu kairitu kau ona hau nja getagwo Hilda Wanja ona kahuna ta kwerwa gaka mwinako ni ndithi hana ngari njira ngari njira na ngetu kadingio Maureka todeke such a hero este era muy querido Ceci ndukama Wenda tinted ogethiko niguo ndoikarire ngiheo rutha kenja tugithii ikara Githurai riu na kairitu gaka wakaruta ku muthigari aria muno gwicaria karutire nyaga ona ko na rumogoro ona koneka muborithi aca karuta wira thibitari kuria kwa mubia Nyandarua ndacemba uruo utakuigua wega ndio ndari sawa twamenyanite ndi sawa okoguo riu mwari ndugu mieri 8 tu itaneka accident 8 months before accident riu thutha wa mwaka mugima that is in 2010 2010 to nani this is the 15th year riu okay finally okay discharge okay kahikia ate kahikane twahikania njeri riu ni oko ndo uma thibitari ri ni nguthi Mombasa ate erienda oko ndi kuma thibitari ya guthi Mombasa akahike akacaria wira ndaria ndagitari tahe rutha kona gukua gakwire nyumba o munyamu uyu inagirwo ni Samido ni wama wendo uyu wendo wa Samido wama kumania hau mukianji guikarania be ikarania yes ngithie njokageria kazi ni yakwa ngatho tondu na riu ndoka Nairobi na ndio mundu yes netikirie kuhe nyumba yake njikare etagwo John Gacea nitukuongerera andu 50 ni undu wa njoru andu no ri manjanirie na ithu kuma cai matire ni undu wa thao araka ingira haria star 770 hash star 770 hash tuongerera andu angi giri yes kare njoru-ini star 770 hash
box nĩ 4 cagũra ĩrĩa ũkwenda no ũgĩcagũraga box ona ithuĩ mũno no tũragũtuga bata nĩ wĩingĩre thĩinĩ wa star 770 hash tukulipie hiyo bill kulipia bill. Jesus Christ. Yes. Ni wainuka riu na yo kazi ni urakima appreciate riu ni wainuka na kaire tukagwitwo te kaka ka brown skin ndago Hilda Waja Hilda Waja ni moinuka nake tondu ni anjia kwigurukia ati waikara thibitari ni ara kade no ye ndeiganaga no ye eci ajiganaga themba kuraiha 6 point ara kade no akamenya ino no ndimetici riu me thibitari kana na mundu ungi guka ta kwitũkana nasi ore kwitũkana nasi no kometa gitanda-inĩ na irona aracothia ritho aracothia ritho ndio munyiginyigi ndio munyiginyigi ndo agutaira Ngai ngitagira matwehoya ma tondu matuthikiriirie makiri na makirima na mararatho ni meici ni andu acio ni itoi-ini ki Ngai agitagire our security personnel kuma CID prison GSU JC Kano Kirumba all the Anaenda na muthe muborithi umuthi onani no nginya ngirugame na jeshi onani kara na jeshi and they combat to stand with you because we appreciate you ngitwika mutheri mai kuranyita ngikama itia mbere yako kindly arrest me uyu mano Ane matakwera matakuonaga Ngai makiuga atia mero nyarari iguku thigari nyita agirwo kuongerwo mũcara nĩ wa gũthakara oh my god rĩu mũtũrĩre nĩ wacenjia nĩ ũrarĩhwo mũcara wega wa thirikari ndũbutagwo tũapũrĩcĩrie thirikari titamũhĩndĩ kana gũkũ kwanya gatwaria ma gũkũ nĩ ũkũinũka baire ũgĩtangatha thĩ no rĩu no ũthangĩtangatha niĩ ndingĩtangatha tutiga gũdiscriminate arĩa mena disability ndainũka twambĩrĩria mũtũrĩre opore na therapy ĩgakorwo ndathingire into depression na denial ĩyo nĩ straight na denial tondu warĩ young I'm very young I'm almost 24 Jesus Christ rĩu ndambia kwĩũria mũtũrĩre ndĩrĩikaraga atĩa nyingĩrire gũkũ nĩkĩ rĩu ndaikaria nyũmba ndaikara nyũmba by the way ona ndiendaga kuonekana ngiuma kana ngĩingĩra tondũ nĩ gũkuo kũingĩrio ngari kũrutwo ngaigitĩra Samido gaitũ na nĩwe no kamũborithio na komani kagitĩro njia mĩena ĩno ĩngĩ aigua weka nũrutani maira makarutanĩka kagitĩrwo mĩena yothe magitĩrwo marĩ yothe mĩena yothe ndĩra mĩena ĩngĩ no ũkaigua kaũriwo na bomu rĩu ndaingĩra into denial ndĩrenda kuonekana ndĩrenda gũthiĩ mũciĩ no rĩu rĩenda gũikara nyũmba tu riũa ndiguota kĩ ndigwĩka rĩu no gũikara mũirĩtu wa nyũmba ĩyo nĩ depression nĩ aingĩra straight arabu no Ngai nĩ ateithirie ngĩkĩgima Gĩthũrai ndaikara Broti ngĩthiĩ kambĩ Wilson harĩa Wilson airport rĩu nĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre rĩu mwega biũ tondũ rĩu ndaikaria na thigari cikĩnjĩra kĩ ũretigĩra makanja makandwanjia kĩrabu na kahuicha ũrenda kũnyua nĩkĩ ũrecokia ndũrecokia menda makuonie mũtũrĩre aca mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere no matter what mandeithirie mũno tondũ bahati mbaya ũngĩingĩra ona mĩtino ĩkaga rĩu tiga nĩ thaa ici gũtikoragwo na counseling mũtirĩ aca would you think it's important rĩu nĩ hĩndĩ kũragĩire thaa ici kwĩna we do appreciate hĩndĩ ĩyo yanyu gũtiarĩ na counseling hĩndĩ ĩyo mental health reke ndiru nawe how did you cope wacokire rĩu ukuma hau atĩa rĩu thigari ciaga kũrĩa Wilson cianyonirie mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere
makaruta nyumba makanjira ihe tuthire centre tugatinda nao hau uguo weekend makandwara kone out uguo mess makanyonia ihe to nginya utinde ukihitho kiingiria ngari wikuo ti mundu ukorwa ndagika ati tondu ni wonja mundu ukorwa ndagika igiri na uthie kuria urathie tondu ndanjia ngari iguire handu hari andu ndendaga handu ona gwitu ndathia mucio tuku ndathire pole pole niona ndimenya ni ta ngai tondu ria thaa ici ndimakaga thaa ici amamenta kuri andu aingi muno ya thigari tondu ndakinyire handu ngiona aga ondu uria ugitumi wi mwega kana wi muru na ngigara uguo ndiika ngwiciria ni ndeitire mucemanio ngiuga ngai ari uria onire njikare uguo ena gitumi ngacokeria ngatho muiritu ucio ndakwira aciari akwa ala tutana wira uho ndirigwa gitwita gitunguru hau onawe urakigwa onawe mubarire urakigwa kurira onawe tukurira na hau thutha wa hema oi na aciari akwa aria tuciaranirwo nao ona thu ciakwa tondu after kumira igukuhenia wona uguo gathemba ari thaa ici ni ari rataingi muno mahwira tuitukanyue tuitukarie tuthie tucomane bypass ukatukohe cai no the moment womera niguo menya kana ungigia thina o thina wothe niguo menya arataku tondu ona ihinda riu ria guikara Kenyatta mwaka mugima kuria andu twaturaga nao muthia nao raha na maundu maingi no after gwikumira ona ukinyona muthenya umwe Kenyatta uguo ndungimamenya hau no menya the real friend uria mwitainwo nao yo ndakacokire kugia na arata iru na yo nimenya arata kwa thaa ici ukoraji andu ukoraji nya andu anyu family nginya andu anyu ni mehereire ni gukona makeria uru makaiga atia tigana na mohere ndamoheire nie ngoro yakwa ni yakuhera ndikuanagia maundu ana hanini tondu maingi maragio mundu akumira kaigua mundu akiuga ihe ni kuragwo he undu wekire wakirigwo ati na ngai gutihinde akaeganithia na miti ndagira ngai ndangiganithia na ithitu aca no nginya eganithie na mundu ngai no nginya agano thiini wa maina thiini wa muthoni niguo no nginya onekane thiini warathimura andu matige kuga no wahoya ngoma no nginya ngai onekane womera ru matige kuga ni warogirwo kana urekiri undu ni kuri arario ni andu ao in this life tuhitukagira menyaga grafu yako yothe koragwo njore ni ngai hareho hatiri harutaga akinya haria ngai ugite ni ugakinya na hareho kiondo giothe ngai ugite no kagerera muturire-ini uyu no kagerera to tariu ningikwira moko matirutaga wira na hanini riu ni utuikire paralyzed maguru na moko kila kindu ndatigirwo mutwe tu no guraria ndaragia uria nde thibitari gokoru ari andu mari o riu araria aruma na mangai nda muthe aroka thibitari akanda akamuthe ni kiwe kiongo ni kirugire ona gitire wite kiongo wi sawa nie no ni ugiokire menye ndina ngoro ya na unjurie ka uramenya ko ni ora ndikui andu akomenya hathire gwitu makenjuria ka ndiramenya ngimera ndimogoi kama ugite ndakua ni watukite ndakua ndathikwo kadangata to ndaikaria mo Nairobi aria manya ni muthenya wa mbere gwitu mwaciagia ni ghost no njira ni rariokire Enake hari musoito kai maina witu ni ndaigua riu moko maya makugutiriru mekaga tindo mekaga kai no ni juga ama living testimony mareka ni maingi muno thaici maingi riu ni mahotaga kwandika riu ugucoka iyo jani riu ni urwarire tikora ni kumira reke tuge ni gukiumira riu ni umirire kora riu ni wake ndona wa sink into depression wa overcome
moko ni urathi therapy ni weetikira weta kamucemani wa igariu kamucemani na maguteithiria supporting system ni wage na supporting system supporting system thini wa muturire ndungikora ndungikua ungikorwo nayo ungigehanini support system ni aciari aku mutumia waku Hilda wiraine your colleagues are so powerful ona thori ndo agukwaririria ugatwika more recharged ukamonia ngai ekwa wow you overcame after how long ugucoka wiraine after how long ndaikarie muno itagucoka wiraine thona ne makihire off makijaru jikare ni ndo wa ore huala ndacokire wiraine after 2013 how 3 years later ni ugucoka wiraine riu uko-operate atia ndio nduri traumatized riu ni uhonire wi sawa riu ni honire riu but you can't walk ndingithie na maguru no bahati mzuri kikosi kigani ya huichi atia no yakota ko movement ya guthie riu ugucoka ku ugucoka department ya uhoro wa mafairo rogusukucia ngari goragwo department itagwo logistics ithu tudira no horo wa ngari ciothe ona cia AP ngari othe ona kana AP menya mainene ya menya hari eri thaici wow ugicokio department iyo riu ni kwina computer ni gutumira laptop kana computer desk riu ngoragwo haria Jogoo headquarter ni warutagira wira no itana kinya kuu guothe muturire wakwa ni nderitwo ni ndagitari ndingigia ciana haya na cai we na ndagika ici kana ni ugoka next week we weritwo ni ndagitari riu ni uguo ndagitari njete ndingigia ciana arafu ndagitari atakiri ngai atakiri final no riu reke ngwire ni ona ndagitari ndacokia haria ngimwira kaka ni amurie go kaja mwaka ne kararuga mali oka wega ndike komije kata komije akiri yuko yakana ma kabere kehi kina meka igana riu ke boarding ke grade 6 haya ucio kiri mwana mugima is about more than 10 years tako ndongo ni ukugucoka ugie ciana cigana kairetu gathaka tawe tako Njeri kai ni njorua akoni ekarite ndage kagetagwo Wambui haya you at least ego ya kwigicoka ru ukigwa ni wahona ona utaguthi na maguru yoke okay Jesus nyote gidite God is a miracle worker ndacoke kwenda gitare ngimwira uwe waku na wa Ngai tofauti wow akeja kuma muthenya ucio mimi maina kuna siku ndaambia mtu haiwezekani inawezekana na Mungu mimi nitakwambia mimi nimefanya yangu nimeachia Mungu wengine Mungu ndio alifanya ugicoka wira you corona do some of your colleagues going to harass you no not at all I love that nie ugiuka ha Jogoo itagwo maici majendete muno wow muno wow muno wora wira makao manyonetie ri no ningi muno thini wa wira wow wira ni majendete riu ugucoka riu oni ugucoka kambi ugucoka kambi ona jikara kambi yes na riu generally wira waku uhiana atia wira wakwa ni mwega fiu wow God is a miracle worker muno tondu yona ngugura ngari na ikayu ori ukuruta wira nugeciria challenges iria mucogeraga ona andu amena disability mageragira ni ngugura ngari kuwira Japan igoka ikara ikayu haya na gathi haya abere koguo ni nyu ni mugeragira mathina maria tugeragira ayo tuyo tuli gathigari hawatambui kiraoni ora muthigari matura so you drive yourself ana ndere
Niwe werehe? Niwe uthikuri, niwe andikuwa kuni. Kai. Ege kuwa ndo kaibe o gari the. Nigutegera? Na uga mani tia gutegera mani to no meriga ndagutumirithia. Amara ndigitio gukua. Anjera. Uga ndaguturaga. Taro ni umerire. Omerire wera ithu tumira ta na ndigitio gukua. You drive, you are a father, you are a husband, you othia wera muthenya. Muthenya. Challenges cia borithi. Ni nyingi muno. Ciekuo. Nyingi muno. Ni uguciuga kana ni uretigira? Imwe no ndiciuge. Imwe no uguciuge. Magukora no tugutetera. Matakirio marathikiriria mabosi. Na mukiri andu. Aka ni kameme ka andu othe. Challenge cia polisi kwa cia bitina mwananchi. Yes. Toro mwananchi ndona muthi thare mundu. Icio ni challenge cia borithi. Iyo ni challenge cia imwe. Yes. Ino uniform ugituka handu. Ukihituka uguo no takuhituka muna akurathe. Yes. Tone cio muthi na kuiya kwenda kuiya. Tu challenge cia imwe nyingi muno. Muno. Ige. Taro no horo wa medical license. Turari horo wa no tuge turorero. Borithi. Ni kiekete. Koro ina challenges cia maundu ma macatu. Yes. Murorerwo. Na wewe ni uthia insurance mundu omera. Insurance guthungukia mundu. Insurance ikauga ati ni kuriha muthigari gwakora tare tuge mundu ni akua. Mutumia ora watigwo ho. Kuthumbuka yani. I love it. I love. Insurance tuge marorerwo no issue on the department ya mwana wa borithi yo ni insurance private wakana thungukia mundu ucio mundu ucio ni akuire ni muthuri ni akuire ka mutumia akuire akirigo cia wera ni abata gukurira ciana icio yes cigakorwo ni maragera maundu maritu muno cana yo murorerwo mishara ni mwaroreirwo mushara tingiwa no ongererwo yo tige complain no ni njira mundu atiriri Koina hado hakuruka ni ona kanya mwago gakwika you can't complain. No complaining muno. Koge muno. Yeah. No murorerwo medical. Insurance yanyu irorwo. Nyumba cianyu ni muraikara wege. No cirathondekwo. Ona cio turagia cio tuthondekerwo. Thirikari no irang'eng'ana. Yes. Niki kiri fundamental ugenda thirikari ate wita muruti wa wira wa thirikari ugenda irore in terms of security personnel and medical mono. Wow. Medical. Ina challenges. Toro le monta mai na komera ugo na fatara guthondekwo mono. Yeah. Na ni urakirengo mushara waku. Kira no ginyorego. Insurance no ginyorego no ginyore. Kowo sha ni ra muhangaisha. Aya dikuwa mono. No. Iroro. Ni iroro. As person living with disability tukihiga. Wow. Ukumwira atia? Ni emo ingiuga maundu maingi muno ingera kwaragia andu ati mundu wina wathe ti kwira mutwire magu nituka maundu maingi muno na no twihoe taru huicha ati no yako ni ukora mundu nyiteire ko injitera Hilda hau hadithi okay akigira muthe mafanzi mone ni njorua na njorua ni ukoraga mundu akinyitira huicha ati no uguo huicha na mundu agiro kwinyitira Etara unijuka wakirumba ndenyitire mo giande-ini giaku. It's part of my body. Yeah, it's part of your body. Na no matharau. No matharau. Mundu na wathe atakwirite ndeithia tiga tindu akimuteithia. He don't beg. Ni. Wow. Andu arĩa mena wathe reke mundu matige kwihitha. Yes. Ndamena ciana mucici na wathe reke mamarute na nja tumamenye. Yes. Mateithie. In every community. Yes. Reke mamenye mundu wina wathe. Ukaha thutha wa kamera we nduraria we tiwe njorua yako thi wewe Mrs Babe. Na niguo aikeirio andu maraiga na maitho mega aratheka wega thie hau thutha wake. Maraiga ate aratheka wega. Wow. No no acambio te no enda akurira Mombasa ni tugagwita respond. Ndagumutiga ni kanisa muno thibitari. Igwe family igwe. Ero mundu ina mothe ni mundu urenda kurutira wira. Mundu urenda kurutira wira. Yes. Ni matige kuiragwo kana
wone koko ne katawi muhoi asa yes let them be given that platform yes ale mali utagira moira wow a word of close your parting shot kore your security personnel ningenda kuria kana ni mwatigire muirano wa jeshi ni ciraga nga AP ekaira koguo no no uria ciana cia nyumba imwe citiaga kukunyana nenye mocharagia mohoro boom wow maririe 1 second turugie itha in fact kitu kia mbere ni ngiamba gucokeria munene wa borithi David Kanja kaje mitambo-ini baba itu ageithike ni undu wa kuhe opportunity ino yes na approval thank you papa wow igarete through mundu ugitwo Mesa Masengeri Gabriel asante Masengeri DG wakwa norahe rutha direct right gacokeria aro thuta na wira ngatho nda kunyitirira na ngauga ni wega ngai na mbere na kumarathima kumanyithagira hiko ciothe gacokeria mundu wothe ngatho haratakwa jeshi yakwa akwa mai ya haria Shauri Moyo makanika na manyitagirira na ngacokeria ngatho especially mora thutha wakwa ni pira ya muturire wakwa wow Yogo mutiko si ukrai koni na una behave ka sanse da girira wow morio akiuga no wega muno atu ni morio aya ngauga no wega ni ndo akuhe chance ino yes ya kuji express wow na mukahe time ingire tigia gucoka ithui wow no giatuka tuna maingi makwaria dine wa experience dine wa muturire dine experience after ikara wheelchair na totigeke part 2 twajie wheelchair na wira wanyu ni ukuona to kuona rutha kana no tugubanga rutha rutingiaga wow thank you no ukire next weekend tondu next week kana next week Thursday ukuona rire next week Thursday sawa ana kutwahura itha netha tutikarugie itha muno nigo tukamucerera tukarora the journey of now being on this wheelchair tuthikahora thank you God bless you amen thank you our Hilda thank you too ate shamezea bibi wa Kenya Nairobi ne mohoro makameme kayoka mwigi gutiga go support the former deputy president hindi iria aracokaniriria andu ake akirima na ni augirio uguo na ni atuire ugaga na kura hoyaga na gikuyu the Mount Kenya tikoria na tha president Ruto amaige thirikari-ini anongerere andu a gicigo kiu ni haki yao tondu thirikari ino macaririe mari hamwe na order cia KEMSA for the last 3 years ndire ndona order icoketio 100% ni KEMSA oma weigirireku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Minister na andiki a karu aria maratungata na wigirereki matibatie gucenjio kauni kayo ka muingi wa Nyeri na andu atano nio mekuhingurirwo thitango cia njuragano ya Molo president ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi maya ni mohoro mathaa 8 na ni cia miaraho ni njitagwo Wangui wa Ndirangu kurumirira mogaruruku maria maratanyo gukinyanirio ni thirikari na makiria ndundu-ini ya minister na andiki a karu ero muingi gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni hoete ati mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa hinya wa kuhuthika uria oikaine ta Alex Wachira Watoto ndagathamio kuma gituro-ini kiu makiaria na mwandiki wito wa mohoro Nyeri Gicuki wa Ng'ang'a atongoria aria marutite wira mwega thirikari-ini matibatie guthamirio honge-ini ingi ona kana gufutwo kuma thirikari-ini kurerekana mogaruruku maya maratabanio itanya-ini ria gukuruhania kiama kia ODM gikuruhanio makiria thirikari-ini oriri gukoretwo na ngwataniro itaumukanitio gatagata-ini ka mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa kiama kiu kia ODM Raila Odinga. Ndio nginya kwina plan ya reshuffle thĩinĩ wa ministries ma CS na ma PS ndio tamuikari wake no njũria kiugo kimwe matutigirie PS witũ umwe witwo Wachira Watoto
Anwe Alex nituende rutirira muthaka kundu ng'ombe citu ithatu agaciagwo thitima ni ekirite ona president abatara competence ole mundu urahota wira na jambe na ona ya itura ritu turamiendera mbere kumenya wira tondu mundu muti wira uguo ndakahuti ucio angihuti ucio no tumenya riu nake ena kaundu na ithu tondu ithu tandu aikari a Nyeri na Kieni ni tuonete maundu tare tuona thitima kuri kundu gutari kwagia utoro-ini na riu ni turaciona kondu ungimuhoya kono kuhotekeke mwana ucio witu atuigire o hau na atuikaririe o hau tondu ni tuonete maundu maingi atwikiire kono kuhotekeke ndikae kuhutia mwana ucio witu wa Kieni. Haya, tukiuma Rware muingi uri na mirugamo itiganite igi ambunge athiriti ya uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua kuhamurithio kuma utongoria-ini wa kamiti itiganite bunge-ini ya kibururi na bunge-ini ya Senate. Maroga thirikari ya Kenya Kwanza irerihaniria kuringana na unyiti mbaru wa atongoria matiganite. Iturwa cia bunge acio ikuyukio ni abunge kuma kiama-ini kia ODM orere thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikinyitanira na kiama kiu kia ODM. Agikoro niwe twihokeire hau ringi ni uragitwarithia maundu ma budget uria magirire ri arorwo muno agakionwo ndaratwarana na thirikari mwena uri ungiri ugakora ni aikio nja nigetha maundu maria marakira magitwarithia uria marenda haha uguo mahithanitio ni hagirire gukorwo wira ukirorwo na njira na maitho mothe uguo mundu akoni mwega ni atige kurigwo na uru andu ari othe maroneka ta ari aruti a wira ni umokite ru kweherio ni thirikari riu turarigwo atiriri kurikira gwa andu aria matoi uhoro wa wira kana kurikaraga andu ni tondu ni memwe na wa thirikari kana gurithiaga ate tondu ni turarigwo turorete naku agikorwo andu aria aruti wira ni othe marathi mathiete tondu tuonete na gabere-ini ni hari na andu angi marari o kamiti ingi ni meheretio na ni twarora wihoruru wa uruti wa wira ni turona gorari mwega. Tuthie nginyagia kaunti namba 32 ekwirwo atano a njuragano ya Richard Raymond Otieno uria kurikanaga na ritwa ringi ta Molo President na ni uria boragirwo mwena wa Warubaga gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru nio mekuhingurirwo thitango ya njuragano. Ni thutha wa ekwirwo agiana kurekererio thutha wa maabitha borithi gutiri hau thuthuria wao makiuga matire na wira muiganu wa kuhingurira andu anaya maikitio ngono thitango cia njuragano. Ekwirwo aya atano aria mekuhingurirwo thitango eno ni Peter Oket, Joseph Kihara, Ivan Saseka, Jeffrey Dugu hamwe na Stephen Masheti. Muthia ni ati muthenya umwe tu thutha wa kuragwo kwa mwanake ukurikanite ta Ibrahim Ramadhan Shege kuma itura-ini ria Majengo Shauri Moyo guku Nairobi. Riu aikari a itura riu ni mataririo uria itura riu rikoretwo rigarurukite na gutuika gitumiro kia njuragano nyingi iria makiria cikoretwo cierekeirio kuri mbeu njithi. Mwandiki witu wa mohoro guku Gicuka Mwaganu wa Gachara niwe uratariria. Hari bodi njeru iria ciamuritwo mathibitari-ini igana rimwe ria mirongo ya kuragwo kwa Ibrahim Ramadhan Shege mwanake wa muhando kuma itura-ini ria Majengo Shauri Moyo guku Nairobi uria uroragirwo na njira ya kuhurwo rithathi ni abitha wa borithi muthenya wa ira ni gututhurite wagagu muingi kuria aikari a itura riu. Aciari aratoro undu umwe na muingi wa gicigo kiu kimenereria giko kiu kiuranitwo na umundu kiria maroiga kirerekeirio kuri mwanake utarari no ucuke. Mapolisi wanaambiwa wasitumie live bullet katika kustop riot. Anapima mpaka mtu anapiga mpaka mtu kichwa. Mtu wangu sasa hiyo ni binadamu gani wako nayo? Kusema kweli kijana alikuwa hausiki na chochote na kijana ameuawa bure na hizi dhulma zimekuwa zikiendelea. Aikari ana marathie na mbere gutaririo ria mbeu njithi ya itura riu makoretwo mahinda mothe magiikara muturire utari utawathia makihoga kuhithukirwo ni mbari ya ng'aragu ya maobitha a borithi aria makoretwo matuite itura riu gitumiro gia kurogota mahaki maria makoretwo makirikana ati ni makurangira thuguri ya wendia wa mithaiga ya kuhuguia. Hiyo ni dhulma sasa tunadhulumia na vijana wengi sana hapa wanaulio bure bure tu. Hao mapolisi unasikia ni watu wanakuja wanashirikiana na wale wenye kuuza bangi. So wanakuja kuomba kitu kidogo kidogo. Yaani ukiwa unauza bangi unakuja unamwapatia 200, 300 wanaenda. Usipotoa pesa sasa inakuwa ni mauaji. Na si kijana wa kwanza kuuliwa. Negeko gitigete aciari a mwanake ucio mukui na ruo na maithori maingi iya wao makiaga gutaukwo ni gitumi kiria hihi kingikorwo kiracungiriirie mwana wao kugerwo ngero iyo.
Prima amelala pale. Ngero ĩno yonekanĩte rĩrĩ njũragano nyingĩ citarĩ na kĩharĩro ikoretwo igĩtabanio bũrũri-inĩ nĩ maobitha a borithi gũtarĩ na matacokia macacu ma kĩwatho makoretwo magĩtacũkĩrio aitabania. We are witnessing very, very bad incidences in our communities that are perpetrated by the police. Tunataka haki, tupate haki yetu sababu kijana bado ni mdogo na ni kijana wa shule, ni mtu alikuwa na mafikira yake ya baadaye na mamake pia alikuwa na mhitaji. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Riboti ĩyo ya Mwaganu wa Gachara agĩtuĩkania werũ ĩtũtirĩhĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ. Negũcokereria na mangĩ wona cihanda wega thaa 9 cia mĩaraho njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza, roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru, kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kwegakara. Thikũ ici mwana onagwa nĩ ũigua ithi akĩmwĩra it's okay, can still be a comedian. Hĩndĩ itũ ngĩagũire kĩgeranio, that was the end of the world. Ũriginya kwanyu ici nĩ maxi ĩno tũgũkama tondũ tũrakĩendirie menu na ndakwĩra mwana ũcio tũhũre mamwĩta thoguo hau ndadicio cia gĩko. Nĩ Jumatatũ nginya Gatano wĩyethere mbaru cia spare amũtwe harĩirie gũkũhehenja. Video nĩ mahea mĩrũthio tũmarĩtwa just a poor buffalo, it's called Kiengei. Mbogo ya nduĩki. Look at that monkey, it's a vero, that's Gathaya. Woko tũtire stress nĩ kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ito mumagari atene wanjo waigere nendo igire ona niere mwenyu magare tondo ona ndio mundo yathiete muno ando aito ndakinyete achibo namba 10 yona muikiri waronge thitenjio hana mweri ureke makia